ought to have come with. If you have sent them to us, the clerks will want to see the originals to compare with what you sent to them. They'll release back the originals to you. Do you have a KRA clearance, tax clearance certificate? Yes, Mr. Chair, I have. Do you have your Higher Education Loans Board clearance? Yes, I do. Do you have your clearance by the Ethics and Anti-Corruption Commission? Yes, I have. Do you have a certificate of good conduct from the DCI? Yes, I have it. Have you ever been charged in a court of law and convicted of an offense? No, I haven't. Are you a dual citizen of Kenya and any other sovereign? No, I am not. You have your national ID card, the original? Yes, I have. You'll show it to the clerks. At a personal level, what is your financial net worth? Mr. Chairman, my financial net worth is 397 million shillings. How do you segregate that? I had submitted it in my questionnaire. We know you do, but you are now testifying. Yes, I have a house in Nairobi. We also have a house back at home in Nyahururu. The rest are properties that we have acquired over the last 30 years. And what I have shown now, say we. You mean? They are in joint property, yes. My husband and I. Okay. And the value is the current market value that has appreciated over time. That's all? No cars, no nothing? I have a Toyota Prado, a Mitsubishi Pajero, and an Isuzu truck. They are all within the three, you said 397 million and 100,000. Good. I will now open the floor for these good members to ask you questions. I'll start with the leadership. Majority Leader. Oh my, sorry. I think I'm jamming the gun, diminishing returns. The journey of your life, Rebecca. In 10 minutes, who is Rebecca Miano? Kenyans want to know. Thank you, Chair, yes. And honorable members. I am Rebecca Miano. I would describe myself as a humble country girl born in Daragwa Scheme, that is in Nyandarua County. I was born in a large family of 14 siblings, and I am number 13 out of 14. My father was a civil servant and the sole breadwinner for the family. And therefore, Chair, we grew up with little resources, but I thank my parents that they invested in education for myself and my siblings. And when I look back at my life growing up in Daragwa, I have realized that what was packaged as challenges has contributed to my life. Chair, I was sent to a boarding school at a tender age in class 4 because the weather in Daragwa was quite cold and I would miss school often. And so at the age of 8, my father made a bold decision to take me to boarding school. And Chair, boarding school teaches the pupils to be independent, but what I recall most about boarding school
are the opening days. We used to open school on Mondays, but my father never took an off to take me back to school on Monday. He therefore would take me to school on a Sunday. Mr. Chair, I remember my classmates would describe me as the girl who used to be brought to school on a Sunday when everybody else will come in on Monday. The matron would receive me, Chair, and in the evening would put me in the dormitory. The only privilege I had, she would ask me to choose which bed I would want to sleep on that day. And it was a big dormitory. We had no electricity. And I remember vividly, I used to be very lonely the whole night. Then the following day, I would be alone in the compound until other students arrived around 3. Looking back, the matron should have kept me in her house for that night to make me better, but all the same. So after primary, I passed, and I went to secondary school, a school called Kapropita Girls in Baringo, where I sat and passed my O-level and my A-level in the same school. Again, opening days, my mother would take me to the road. I get to a matatu, and Baringo was quite far. I would arrive in the evening. And my father and mother trusted the process that she has gone, she will close school and come back. And so that's the kind of life I had in primary and secondary school. Later admitted to Nairobi University, studied law, then Kenya School of Law, and I was admitted as an advocate of the High Court of Kenya. I had a short stint in legal practice, and my career detoured into corporate world. I joined the energy sector as an assistant legal officer. And Chair, I grew through the ranks up to what I am now. And I describe my career as a staircase career, where I served in each and every grade that was in the establishment. Some of the roles I served, senior legal officer, later became company secretary and legal affairs director, to what I am now. Chair, there was no elevator or escalator in my career. I steadily rose the staircase, and when I thought I have landed, it looks like there is still another staircase that I am here to discuss with you today. Chair, in the energy sector, I am proud of many achievements, and the one I'll point out is being able to steer a company that has provided security of power in the country. Chair, if you recall, around the year 2007 or 008, we had a similar drought like we have now, but we didn't have enough power. We would buy newspapers to check the schedule of when your area would have electricity. Right now, we do not have water, but we still have electricity because of the diversification of power generation, especially venturing into geothermal. We have done many other things. Kenya is now number 6 in the world in terms of geothermal development, which is something to be proud about. And there are many other achievements that I have included in my CV. Chair, I have also undertaken professional and postgraduate trainings and qualifications, including advanced management from Strathmore University and the University of Ayese in Spain, program on negotiations
from the Harvard Business School, Management of Power Utilities, a course that I did earlier on in life. Chair, at that time I was more interested in travel, but looking back, that is one of the most important courses I did, and I managed to understand fully power generation. After Kenya Power, there was unbundling of the energy sector and separation of functions, generation, transmission, and distribution, and that's when I moved to Kengen to start a legal department. I am a member of professional bodies. I will start with the Law Society of Kenya, East Africa Law Society. I am also a council member of the World Bank Group Advisory Council on Gender and Development. I am serving as the Vice Chair of the UN Global Compact, and this is a movement that enables leaders to discuss business sustainability and practices that will promote business. Mr. Chairman, I also serve in other capacities, but I'll leave that for now. I am a family lady. I am married. I have 3 children, all in their youth and teen age. And I do hope, together with the other youth in this country, they will prepare themselves to participate in nation building for the benefit of our people. Chair, for the docket, I have been nominated. If my nomination is approved, I look forward to pursuing and protecting Kenya's interests, especially in the first theater of our interaction, which we call our neighborhood, which is the East African community. I also look forward to participate in development of our regions and our arid and semi-arid lands for posterity, prosperity, and for the good of our people in Kenya. Thank you, Chair. Thank you, Rebecca. We'll now open up to questions, comments from members of the committee. I'll give the first bite to the majority leader. Thank you, Chair. The first one probably would just be a clarification whether Mrs. Rebecca Miano is the same as Rebecca Mwangeli Mwendo, because the degree certificate in her profile reads a different name from all her other credentials. So maybe she would just clarify that. Just to know if you know all the member states of the East African Cooperation Community, and the last member state to be admitted into the community, and that will be all for me. Thank you. Madam. Mukenya auma guku ni jukumu yake akinya kuria Saudi Arabia, embassy ya Kenya ni amwandika register yake. Oe besa kana basa. Basa. Aria maruga basa tu ni bahasa. Adomane. Hey! Me now me tell you that you hotter than the rest. What? Me have it bad because you do it to me best. Hey! You don't know me need you more than me. With the power of Dettol bar soap, it cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. Dettol antibacterial soap 60 grams is now 50 shillings. Hii
ciana ciothe gũgakũria mĩgũnda ĩkĩgaywo nĩ Dagmar Mwarĩkũ. Dagmar Lawrence tũkũreheire Victory Gardens kilomita 2 kuma Kangundo Road. Bei nĩ 380,000. Makutano bei 295,000. Deposit ya mĩgũnda ĩno yerĩ no 50,000. Tusonge Malindi by plane 50 by 100 bei 100,000. Deposit 30,000. Electric fence Maina Dhitima Zippo. Title deed ni hapo hapo. Thimone 0740 888 111. Dagmar Lawrence. We promise we deliver. Na nigu itere mekinyo. Sono, yogacha maiboko. Hallelujah. Kusata kureta dogoro kuma Jamila Simite. Wangano, Kamagara, na ruko na nginyagia Joy Max Mweboko. Ati Joy Max Mweboko. Eni, oyo nginyagia pe yake ende mwero ni mubuko. Hallelujah, twale jeriko. Eni uguo, todo Joy Millers Limited, mamweshirete na miena yothe, mutu wa ngano, raha premium ireyo ikaine takabagara, na riu Joy Max Mweboko. Wow. One tabakeze. Ono kuruga manda. Eyade mutu wa hinya. Wakegwa tia. Joy Millers Limited. Quality is our middle name. Golden Dreams Land and Properties Limited tuina gatho tugikungwira miaka iri nikio turakunegereria mburi waigithia na ithu project ini citu nicio Malindi Precious Gardens area daika 45 kuma Malindi Town hakuhi na igada cia Shubeta cancelled na Malindi sold na thogora ni ciringi 120 ukabuku na ciringi 35 ukegera mweke wa guthie site visit na ndege kana Matu Shani Gardens daika 15 kuma Matu Town na mita 200 barabara-ini ya Ekalakala Ekatini Road bei ni ciringi 200 maikomi cash kana ciringi 230 tukariha na installment na thogoro uyu ni hamwe na title deed. Kuna broti ni omthenya wa Wednesday na Saturday. Tuhurire thimu kwitukira 0718004455. Golden Dreams Land and Properties Limited. Your home, your comfort. Guko kwa Alpha Mabati we customer witu we wafata muno na nikyo tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Endi itu ni mohegereire wira-ini wao na makwendagiria kiria kiagiriire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Ni tuwi ati mahinda ni mbeca na nikyo tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini tegukure hia na mathaa 72 tukoragwo Ruiru Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital. Alpha Mabati, the roofing industry, bell ringers. Jitogo Paul Waiganjo Rubrico Homes nitukinyete Nyandarua County Nyahururu gwa Kongo kuria turakwenderia plot cia muigana wa 8 aneka na thogora wa 195 na deposit ni 50,000 only, balance ukariha na mieri 6. Oho no turi na cia 150 na deposit ukaiga 50,000, balance ukariha na mieri 6. Kwa uhoro makiria tucerere Jewel Complex kana utuhurire thimo number 0721077077. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Maya ni mamwe maria tukuhaririirie inoro hwaini. Oho 20 kuonekana na murimu wa TB jera-ini ya Nyahururu. As I sit here, I have 35 cases in court. Gũthũrimi wa aria mamuritwo ndundu-ini ya Maminister gutigia muthenya umwe.
munini wa president gutongoria mihango ya kugaya fataraitha ya thogora wa thĩ. Ngatho cia mwanya ni kunyitanira na ithuĩ muthenya wa umuthi ari muthenya wa Friday. Tũcokeria ngatho mũno tũgakunyita ũgeni metha-inĩ ya mohoro maitũ ma Inoro hwaĩ-inĩ. Tũrakwihoya twĩhokere mathaa maku maigana ona kana ndagĩka cigana ona getha tũkũmenyithie ũrĩa bũrũri watinda kũhĩtũkĩra mũtambo witũ wa Inoro hwaĩ-inĩ. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Stanley Kinyanjui, njĩrĩgwo Ken Wakram. Nititagwo Jabi Wacha. Tukiambĩrĩria mohoro maitũ ma umuthi ni ati oho 20 njera-inĩ ya Nyahururu mena mũrimũ wa TB. Ũmwe wao gũgĩtuĩka arĩ na mũthemba wa TB ũrĩa ũtahorohagio nĩ ndawa. Uyu ni uhoro uheanĩtwo nĩ maabitha a ũgima wa mwĩrĩ kuma kaunti ya Laikipia hĩndĩ ya ũthũrimi na ũrigiti ũtarĩ marĩhi ũrĩa ũkoretwo ũgĩtabanio njera-inĩ ĩno kwa ihinda rĩu rĩa kiumia kĩmwe. Maabitha aya nĩ merĩkithĩtie gũthondekwo kwa wodi ya keheri kũrĩ arwaru ta aya mabatiĩ kũigwo itemi-inĩ rĩa kũnyihia mĩeke ya kũgwatania mũrimũ ũyũ, ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Peter Mwangi aratarĩria. Mũrimũ wa TB ũgwatanagio nĩ bacteria citambagio kuma mũndũ ũmwe nginyagia ũrĩa ũngĩ na njĩra ya rĩera. Njera-inĩ ya Nyahururu oho 20 nĩ manyitĩkanĩte na mũrimũ ũyũ kũhĩtũkĩra ũthũrimi ũrĩa ũkoretwo ũgĩtabanio nĩ maabitha ũgima wa mwĩrĩ kuma kaunti ya Laikipia. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa ũtungata wa ũrigiti wa mĩrimũ wa TB kaunti-inĩ ĩno Mũrithi wa Wanjikũ, mũhatĩkano ũrĩa ũrĩ njera-inĩ ĩyo nĩ ũcũngĩrĩirie mũrimũ ũyũ gũtamba na njĩra nene. The conditions in those cells gũtirĩ rĩera rĩa kũigana, gũtirĩ nĩ overcrowded, na ndĩmwĩrire mũrwaru ũmwe no arwarie nginya arwaru andũ angĩ ta 10. Andũ aingĩ nĩ makoretwo matagũthiĩ screening, especially kuma kahinda karĩa twakorirwo na mũrimũ wa COVID. Andũ aingĩ nĩ metigĩrire gũthiĩ thibitarĩ na gwĩkwo screening, koguo cases andũ mathiĩte magwatanĩtie. Kũratuĩka mũrimũ ũyũ nĩ ũkoretwo ũgĩtamba na gĩkĩro kĩnene, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte rũhonge rũrũ rũtabanie ũthũrimi ũtarĩ marĩhi wa mũrimũ ũyũ. Njera-inĩ ĩno makĩria ma andũ 7 nĩ mathũrimĩtwo ũnyitanĩri-inĩ na thibitarĩ mũnene wa Nyahururu, gũkũ maabitha aya makĩendekithia gwakwo kwa wodi ya keheri-inĩ itemi-inĩ rĩa kũgirĩrĩria mũgwatanio wa mũrimũ ũyũ. Ĩrĩa arĩa ma confirm kana mamenyeka thutha wa gũthũrimwo mena TB marĩigagwo keheri-inĩ. Rĩtana rĩakwa nĩ atĩ mũndũ wothe wĩna gĩkorora nĩ abatiĩ kũvisit thibitarĩ ya thirikari, na harĩ thibitarĩ ya thirikari mwena-inĩ wa gũthima mũrimũ wa TB tũtirĩhagia mũndũ mbeca o ciothe. Gavana wa Laikipia Joshua Irũngũ ũrĩa wĩkinyĩtie njera-inĩ ĩno ahinyĩrĩirie bata wa arwaru acio kũigwo keheri-inĩ nĩguo kũgirĩrĩria arĩa angĩ. Twauga nĩ wega tũnyite ũhoro ũyũ as a matter of urgency, na kuo nĩ twauga kuma Monday nĩ tũkwambĩrĩria gwaka nyũmba ĩrĩa ĩgũkwehana ward ya isolation nĩgetha arĩa othe marĩa identify na cases cia TB ona cases ingĩ iria itagĩrĩ nĩ gũkorwo iria igũkorwo igĩ spread kana iria ingĩgwatanio mone harĩa marĩtwaragwo. Gavana Irũngũ augĩte thirikari yake nĩ kwĩrutĩra gwaka wodi ya keheri-inĩ nĩguo gũteithĩrĩria arwaru ta aya. Maabitha aya mahinyĩrĩirie bata wa mũingĩ gũthũrimwo na gũtambia gĩthomo kĩa njĩra cia kwĩgitĩra. Ngiribotera Inoro TV kuma Nyahururu, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Minister mwamure wa ũrĩmi Mithika Linturi auma na ihinda iritũ akĩgeria gũtarĩria kamĩtĩ ya wamũrani ya mbunge ũrĩa egũtungatĩra bũrũri rĩrĩ arĩ na macira 35 magoti-inĩ. Nake Eliud Owalo augĩte thirikari ndĩkahingira a Kenya ũhũthĩri wa mĩtambo. Ezekiel Machogu akĩranĩra atĩ thirikari nĩ kũnyihĩria aciari thogora wa mũtaratara mwerũ wa gĩthomo. Harun Njoroge wa Maina nĩ aratarĩria. Thutha wa gũikĩria nĩ ũndũ wa mambura ma macunjaa, kamĩtĩ ya mbunge ya ũthũrimi nĩcokireirie mĩhang'o ya ũthũrimi wa arĩa mamũrĩtwo thirikari-inĩ ya President William Ruto, ĩgĩthũrima Mithika Linturi ũrĩa mamũrĩtwo ministry-inĩ ya ũrĩmi, Eliud Owalo wa ministry ya ũkinyanĩria, Ezekiel Machogu wa ministry ya gĩthomo, Ababu na Mwamba wa mathako na maũndũ ma andũ ethĩ, na Rebecca Miano wa maũndũ ma gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro. Linturi agũmĩirwo nĩ kĩũria kĩa ũigĩrĩrĩki wake
kuona ari na macira 35 magoti-inĩ. As I sit here, I have 35 cases in court. And I think, since everybody knows the kind of band relationship that I had with the NDCI. Ona gukiri uguo augite urimi ugutwika biacara iraguciriria andu ethi, urimi wa guitiriria mai ni ugwikirirwo na uriukia wa iganda cia urimi, akiuga kihonia kia unyihu wa irio bururi-ini ni kuhimbiria irio cia guciarithanio na ugi wa GMO. To increase productivity, Mr. Speaker, and for value, we also may have to go an extra mile to educate our farmers on what best crop grows where. Nake Owalo augite tabarira ya gutura mieke ya mawira ya ajira kuhitukira mitambo ya ukinyaniria ni guthie na mbere ikirongorerio andu ethi makiria urimi-ini na bururi wothe ni ukunyitithanio na mutambo wa internet, akiuria ayuthi mahuthire mitambo na uigirereki. Of course, the whole space of social media and whether or not we should regulate social media in conformity to the laws. Fundamentally, as a matter of principle, I believe in personal discipline and self-regulation. Ezekiel Mashogu, uria witiire gukorwo RDC wa Nyandarua riria yatongoragia igeranio-ini cia kibururi, augite ni ekuriukia university cia bururi iria irahotomio ni wagi wa mbeca, akiuga ni egwikirira secondary cia arutwo guthoma makiinukaga na kwandika arutani 116 thiini wa miaka iri, akiongerera ati githomo gia CBC gitibatie kurituhira muhuko wa aciari. So once I get the recommendations of the task force, this is one of the areas that I'm sure they will be able to come up with, such that it is made manageable, because Kenyans, with the COVID and the economy the way it is as of now, parents might not be able to afford certain things as it is indicated in the CPC curriculum. Nake Ababu na Mwamba eranĩire gukuria taranda iria iri na andu ethi na kunyitirira aria matumaga njata ya bururi ecangarare. Rebecca Miano. Kamiti no ho ni thurimite Rebecca Miano uria wiranĩire kumatia thiriti ya wonjoria ya mabururi ma gitaru kia Afrika ya irathiro na njira ikuguna onjoria na igithia aguku bururi-ini. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Munini wa President Rigathi Gachagua ni oritie arugamiriri a tene ya ruhonge rwa KTDA matige thigithigi na mahahura ma kuhithukira arugamiriri eru a ruhonge ruu niguo urimi wa macani wihande. Rigathi aretie hindi ya kurekereria itena ria kereri ya fataraitha ya thogora wa thi mihuko 6,200 wa Njiko wa Kimanini aratariria. Ciumia ithatu hituku arugamiriri a ruhonge rwa KTDA atene ni mahithukire wabici cia ruhonge ruu mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. Arugamiriri eru mahinyĩrĩrĩkĩire gukaĩra thirikari na rĩu munini wa President Rigathi Gachagua ni ahete arugamiriri acio atene mukana. Mamahe kanya mabe marute wĩra mangĩigua gwĩka ũndũ matekĩte rĩrĩa marĩ kuo ithurano cia Kenya macoke kwĩmũkũria meyarĩrĩrie mahoe kura maheo moke meke ũguo makwenda gwĩka no thirikari ndĩgwĩtĩkĩria mũndũ o wothe kũingĩrĩra urugamiriri wa factory citu cia cai. Gachagua oigite mahithukira marugamiriri acio atene maya guthingithia urimi uyu ningi macungiririe macira igoti-ini riu akimoria mahorere tondu ni maremirwo kunyitirira murimi. No kuria tukuria ati andu ni matige guturia murimi magoti-ini tondu murimi aturio magoti-ini gutire ndi agateithika na ni murimi urahinyiririka tondu rira watwara KTDA igoti-ini gutire kindu gitagwo KTDA kirehaga wakiri mbeca icio no murimi uricoka kureha ndandigo chairman koguo ri rira mwatwara KTDA igoti-ini na management ni murimi watwara igoti-ini ni mukuria watwara igoti-ini na mukuria ucio no nginya andika wakiri riu ri ni murimi urahinyiriria tukumuteithia uramuteithia
Agikorwo mari na itanya ria gutungatira arimi acai moretio meterere nginyagia aria eru mathurirwo ni arimi marikie wira wao. Iguru ria uguo augite ati thirikari ni irambika mitaratara ya kugitira mawira ma Kenya. Riri kambuni nyingi nene cirambiriria kuhimbiria utui wa macani na macini. Agikorwo piu ni mendete murimi wa cai thiini wa Kenya na ni murimi ni akoragwo ngoro-ini yao matigane na uhoro wa macira. Macira macio no makurugamia uthii wa na mbere no kuria meterere kahinda gakinya kwagĩa na ithurano maricoka kwĩ mũkuria o rĩngĩ meyarĩrĩrie. Nĩ tũkũgĩa na mĩario na magavana wa Kericho na wa Nandi na wa kũrĩa Bomet na iria ciothe ingĩkorwo irehetwo macini nĩ andũ acio metagwo multinational na twaranĩrie na andũ acio metagwo multinational tũiguithanie ũrĩa tũgwĩka nĩgetha anake na airĩtu aitũ makorwo na mawĩra. Thank you. A hand of applause to His Excellency. Munini wa president aritie hindi ya kurekereria mihuko 3,200 ya fataraitha ya thogora wa thi iria ni nginyagia ya urimi wa macani. Fataraitha ino irigireirwo guteithiriria arimi makiria aria marehariria kurika mihango-ini ya uhandi. Itwarirwo murimi wa cai o haria hothe ari nigetha ahote guthondeka cai wake na ni ngwihoka ati fataraitha ino twarekereria muthenya wa umuthi hamwe nä rarekererio hau mbere yakinyira arimi nä kå mahũthĩria mũrigo wa ũrĩmi wao. Munini wa president eranĩire atĩ thirikari nĩ gũtigĩrĩra ciĩranĩro ciayo cia kũgacĩrithia ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ciakinyanĩra nĩguo bũrũri wĩhũnie na ũhote gũkinyanĩria mabataro maguo. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani. Na twambe tuikirie oro hanini ndugathie kuraihu tugicoka twina mangi maigi na tugicokereria uthuthuria kuonania muthuri wa Chania oragirwo thutha wa kuguthora kindu gituhu. Mazao Flourish ni yongagirira magetha maku na gicunjĩ kĩa 25 na nĩ hũthĩkaga harĩ mĩmera yothe. Gũra Mazao Flourish fertilizer Agrovet ni ĩrĩa hakuhĩ nawe na thogora mũbacĩrĩre. Hũra thimũ 0725806086. Did you know that omega-3 and vitamin D have benefits for our bodies? Try 7C's cod liver oil. The liquid-filled capsule contains omega-3 to support heart, brain, and vision, and vitamin A and D to support strong bones, the immune system, and help maintain healthy skin and hair. Try 7C's today. Also available in your nearest pharmacy, 7C's multivitamin syrup. Have doodles taken over your home? Hey, I need to suck your blood. Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When doodles strike, stop them dead. Bolt insecticide, gentle on you, deadly on doodles. Get Bolt insecticide today. Muriega andũ aitũ nĩ George Waciuri woka haha kũmũcokeria ngatho muno andũ arĩa magũrĩte mũgũnda ũyũ witũ wĩ Nanyuki ũrĩa twĩtaga the Great Oasis Nanyuki. Mũgũnda ũyũ mũraũgũrire nayo na nĩtũracokeria mwathani ngatho tondũ rĩu title nĩ ciumĩte. We wĩgũrire Nanyuki nĩ ũgũkena. Bara ĩno ũrona haha nĩyo ĩrekĩrwo rami nĩ thirikari, nĩ wĩtagwo Nanyuki Rumuruti Road. Ni tuthondekete mabara maya mothe tugekira maramu, tugekira marking fence, no gureka 5, no gureka 10, no gureka 2, no gureka nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki. Kesho napatana na marafiki zangu niliosoma nao. Sasa nikapendeza na ingu ndio na madoa na mabaki. Hata baada ya kuisuuza nguo hii mara nyingi na bado ina mabaki, nimepata suluhisho. Shukran kwa New Ariel Liquid Hand Wash. Tofauti na poda, Ariel Liquid weyuka papo hapo na kupa mng'aro safi bila kuacha madoa au mabaki. Unapendeza sana. Material gani hii? Ni New Ariel Liquid. Jaribu New Ariel Liquid Hand Wash, mng'aro kamili bila mabaki.
Wajoy Maxi, Neda Tekira, and Lady Ari Keva, Neda Tekira. Io stiamo in Maxino con la Nesor. Ya tu miae, te cayó que ara. Boss, yo quiero como Sara. 36 liters. Why would then not 50? It's a grim manana. Where you want to see 54? Do Kataga, Jokera Kamuzara. Oguo niguo aria marahuthira irio cia mahiũ cia Joy Max marakenerera Joy Max Feeds kuma Joy Millers Limited. Tabo wige gimathi ukwigwatia ki waga kugura broti Rew West Hill Shelters Limited ni maragwitira broti guku Juja Farm ndagika 15 kuma Juja Town ni kundu gwakitwo na kwina mai na thitima marakwenderia na thogora wa 550,000 cash na no urehe kahora kahora broti ici ciina ready title deed tucerere ofisine citu Ruiru Town Gituamba Plaza 3rd floor kana uhure thimu 0727 200 100 West Hill Shelters Limited mucie waku wa uigithia utari ucuke. Mashabiki chungu nzima wanaendelea kushinda bonuses nonono kwa Shabiki Jackpot Mbao. Kwa majina naitwa Peter Masinde, nimeshinda 1 million kwa Jackpot Mbao bonus. Nimefurahi sana kwa kushinda hii bonus. Hii pesa nitaitumia kwa kununua shamba na kulipia watoto school fees. Na wahimiza wagazi wa Busia waendelee kushiriki hii kitu si ya uongo, ni kitu ya ukweli. Bonuses are for 10, 11 and 12 correct predictions. Join the bonus movement. Cheza Shabiki Jackpot Mbao kwa kutuma neno SJM kwa 29063 na huenda ukajishindia zaidi ya shilingi milioni 20 kila wiki. Shabiki Jackpot Mbao, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Orege ni twacokereria tugithie na mbere ni ati kurari na gicanjama aikaria matura matiganite gicigo-ini kia ubunge gia Gatundu ya Rugongo kaunti-ini ya Kiambu makihuranira uteithio wa irio uria uraheanitwo ni mubunge wa gicigo kiu Elijah Njoroge. Aciari aingĩ arĩa mareyumĩrĩtie kwamũkĩra ũteithio ũcio moigĩte ciana nĩ irahinyĩrĩka gũthiĩ thukuru irĩ hũtu tondũ ona cibarũa iria ingĩmateithia kũgũra irio gũtirĩ. Mĩhang'o o ta ĩno ya ũheani wa irio no yatinda ĩgĩtabanio kaunti-inĩ ya Laikipia, Taita Taveta na Kwale, ta ũrĩa Njenga Wambui aratarĩria. Ni magana ma aikaria matura matiganite gicigo kia ubunge gia Gatundu ya Rugongo kaunti ya Kiambu aria meyumĩrĩtie kwamũkĩra ũteithio wa mutu uria uheanĩtwo ni mubunge wa gicigo giki. O uria raini ĩrathiĩ noguo aikaria aya maroneka ta megũtharana niguo matikainũke moko matheri. Uyu arĩ wĩira wa atĩ andũ aingĩ ni marabatara ũteithio wa irio. Wa mbere ng'aragu ĩrĩa ĩkunĩtwo kũnyitana na thirikari ũtorĩa president araugire komiti nĩ ĩrathondekirwo nĩgetha tũrore andũ arĩa mena ng'aragu maheo irio, tũcoke tũteithie arĩmi aitũ nĩgetha irio cioneke na mĩgũnda itũ ĩkorwo nĩ ĩrauma irio cia kũigana bũrũri-inĩ wĩ wothe, tondũ kũngĩaga irio bũrũri-inĩ mwena ũmwe ona mwena ũcio ũngĩ nĩ ũkorwo na thĩna. Kumana na ũingĩ wa andũ o mundu ahetwo mutu umwe aria meyumĩrĩtie kwamũkĩra ũteithio ũyũ makiuga mĩgũnda ndĩrĩ na irio na kĩrĩa kĩoneka maragetha gĩtarĩ gĩkũrũ nĩguo marugĩre ciana. Tondũ na gũtirĩ na ibarũ andũ aingĩ nĩ gũkoma tũrakoma ũguo tũkararĩra tondũ ũracaria wĩra gũtirĩ marigũ macio twĩragwo gũtirĩ marigũ, ũrona irigo nĩ gĩcio no kara mũndũ ũcio ndarĩ na watha ici ndarĩ na kĩndũ na kĩmwe kĩngĩmũteithia. Na rĩu rĩngĩ wĩna twana twĩ hau twa mũirĩtu waku nĩaingatirwo wĩna tuo hau na me thukuru. Rĩu ona waruga kĩrĩa waruga okorwo nĩ mbembe icio maruga rĩu no njokirie ningĩ gakima tondũ ndihota kũrĩa nĩ magego. Tukihũgũkĩra kaunti ya Laikipia mũingĩ wa icagi mũgwanja cia Solio nĩ wamũkĩrĩte ũteithio thukuru-inĩ wa mũthingi wa Teto. Itũra rĩu nĩ rĩmwe rĩa marĩa marĩmaga irio cia kũrĩa na kwendia no kumana na wagi wa mbura matuĩkĩte akwarĩra thirikari rũhĩ. Nĩ tũrararĩra kinya ciana ikaga gĩa kũrĩa ukona mwana nĩ ararĩra ahani atarwarire twere tukinyire ndeto ici turamuhe haha ikinyire president amenye ũrĩa gũtuĩka.
Thirikari ya kaunti ya Taita Taveta ni mamukirite uteithio wa irio kuma kuri thirikari rita ria mbere kuma riria ng'aragu yanĩrĩirwo ni ugwati hari bururi. So we expect to give out this food latest by Monday next week because we have to, there are logistics involved, so there are sub-county committees that will be sitting to distribute the food to the most vulnerable groups. Shirikiana pamoja. Kwa hivyo sisi tunaamini kwamba ushirikiano wa viongozi, ushirikiano wa serikali ya kitaifa pamoja na kaunti inaleta mafanikio kwa haraka zaidi. Mĩhang'o ĩno noyo yatinde ĩgĩtabanio matũra-inĩ matano ma wadi ya Makinon Road, Kinago, kaunti ya Kwale. Thirikari ĩheanĩte irio na kũrugũria tabarĩra ya maĩ kĩrĩgĩrĩrwo kũnyotora andũ 2,500 hĩndĩ ĩno ya ng'aragu. Lengo la pili ni kupatia maji ya mifugo pia. Na lengo la tatu ni kwa sababu ya unyunyizaji wa mimea. Tunataka kuchukua haya maji kutoka hapa tupeleke vijiji vingine navyo pia. Uheani wa irio mĩena ĩrĩa ĩhĩrĩire nĩ ng'aragu ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa ciumia 3 rĩu thutha wa President William Ruto kũheana irio cia gũteithĩrĩria andũ kuma mĩena ĩrĩa ng'aragu ĩhĩrĩire. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Jenga Wambui. Uthuthuria wa mwiri wa muhuri biashara George Kemani muthuri wa muteti wa kaunti ya Kiambu Gladys Shania wonanĩtie atĩ akuire thutha wa kũgũthwo mũtwe na kĩndũ gĩtuhu. Uthuthuria uyu utongoretio ni muthuthuria munene wa mĩrĩ thirikari-inĩ Johansen Oduor thibitarĩ-inĩ munene wa University wa Kenyatta na no wonanĩtie atĩ ciara cia guoko kwa ũmotho ciarĩ na nguraro. Famĩlĩ ya Mwangi yugĩte atĩ uthuthuria nĩ wambĩrĩirie na irenda rũhonge rwa DCI rũhanyũkie uthuthuria na arĩa mamũragire matacũkĩrio makinya ma watho. Na kĩhoto nĩ gĩakĩoneka kumania kwĩ ndagĩtarĩ tondu kana tuika Mwangi ahũrĩtwo kũgũthithio mũtwe maita ta maingĩ nĩguo ndagĩtarĩ agĩtwĩra thutha wa gwetha kĩhoto na nĩ ndakena na ndacoka ndona thirikari nĩ ĩrarũmĩrĩra ũndũ ũyũ na njĩra njega mũno. Ndacoka ndaima hau nĩ ndakĩheo bari of permit ya gũthika my brother, niĩ ndiĩ na maũndũ maingĩ. Jadiliana tukaona tumefikia wakati wa kupumzisha huyo mwili. Hakuna vita katikati ya pande ya Mwangi na pande ya Gladys. Reke tuge ni tuitikanirie na ndagĩtarĩ ũcio wa thirikari, ni tuitikania atĩ our brother nĩ kũringwo aringirwo na ithuĩ ũrĩa tũbangĩte kana ũrĩa tũngĩenda ona rĩu thirikari ĩno itũ nĩ tondũ no thirikari ĩrakĩoneka ĩkĩbuatĩrĩra onayo ũndũ ũyũ na kinyi. Ithuĩ ũrĩa tũngĩmahoya tu twĩnyihĩtie mũno na tũtongoretio nĩ Roho Mũtheru matũhe justice ya our brother, just that. Na tũgĩcokereria Muhotani wa kana wa gĩũthi gĩa Shabiki kwĩnũkia igai rĩake ngayano-inĩ ya ciringi mirioni 21. Mazao Flourish ni yongagĩrĩra magetha maku na gĩcunjĩ kĩa 25 na nĩ hũthĩkaga harĩ mĩmera yothe. Gũra Mazao Flourish fertilizer agrovet ni ũrĩa hakuhĩ nawe na thogora mũbacĩrĩre. Hũra thimũ 0725806086. Mukenya auma gũkũ nĩ jukumu yake akinya kũrĩa Saudi Arabia, embassy ya Kenya nĩ yamwandĩka register-inĩ yake. Oe pesa kana basa? Basa. Arĩa marauga basa tu ni bahasa? Ado mane. Hey! What? Hey! You don't know me, need you more than this. With the power of Dettol bar soap, it cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. Dettol antibacterial soap 60 grams is now 50 shillings. Hihi ciana ciota wa kũria mĩgũnda ĩkĩgaywo nĩ Dagmar mwarĩkũ. Dagmar Lawrence tũkũreheire Victory Gardens kilomita 2 kuma Kangundo Road. Bei nĩ 380,000. Makutano bei 295,000. Deposit ya mĩgũnda ĩno yerĩ no 50,000. Tusonge Malindi
by plane. 50 by 100, pay 100,000. Deposit 30,000. Electric fence, minor dhitima, Zippo. Title deed ni hapo hapo. Thimone 0740 888 111. Dagmar Lawrence, we promise we deliver. Murimi oregerila IPM makureheire mazao flourish ni fatalaitha ya maithondeketwo na indo cia kimerera na yongagirira nutrients cia bata tĩri-inĩ. Hũthĩra mazao flourish ta bioprimer kana drench gĩtina-inĩ kĩa mũmera tondũ nĩ ũguni mũnene harĩ mĩri. Mazao flourish nĩ yongagirira magetha maku na gĩcunjĩ kĩa 25 na nĩ hũthĩkaga harĩ mĩmera yothe. Gũra mazao flourish fertilizer agrovet nĩ ĩrĩ hakuhĩ nawe na thogora mũbacĩrĩre. Hũra thimũ 0725806086. Ndũmĩrĩri ĩno warehwo nĩ kambuni ya Real IPM ũnyitanĩri na European Union, Slovakia, Agrifi Kenya na Self Help Africa. Top Care Lounge Limited Toge Korehera Lipamia Jenga Papo Hapo Korea Wareha Giriganari Juja Phase 35 Oreta Kirio Huaka Hau Ishoige Tokare Kanera Mogo Doyo Toredia 595,000 Nakwa Joska Dagekai Kominai Dhano Kuma Kangudo Road Twena Buroti Oda Kwareha Giriganari Mue Oreta Kirio Waka hau Kodo goko kwena perimeter fence thogorane 595,000. Tusherere ofisi na shitoro irona rwai kana tohorera thimo namba ni 0708 000 999. Top Care ni mucio waku mwehokeku wa oigithia. Guko kwa Alpha Mabati, we customer wito, we wafata muno. Na nikio tuguthondekagira mabati, makugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Edito ni mohegereire wira-ini wao na makwendagiria kiria kiagireire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nituĩ ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini tegũkũrĩhia na mathaa 72 tukoragwo Ruiru Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital. Alpha Mabati, the roofing industry, bell ringers. Jitogo Paul Waiganjo Rubrico Homes nitukinyete Nyandarua County Nyahururu gwa Kung'u kuria turakwenderia plot cia muigana wa 8 aneka na thogora wa 195 na deposit ni 50,000 only, balance ukariha na mieri 6. Oho no turi na cia 150 na deposit ukaiga 50,000, balance ukariha na mieri 6. Kwa uhoro makiria tucerere Jewel Complex kana utuhurire thimo namba 0721077077. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Tukakwamukira mitambo-ini. David Tanui uria niwe muhotani wa kana wake hitahitano gia shabiki.com ni amukirete mbeca ciake. Tanui kuma mwena wa Kuresoi county-ini ya Naikuru akoretwo agethano nake thutha wa gukorwo ari umwe wa andu ana aria mafataire kugaya ciringi milioni 21 na 246 na igana rimwe ria 95 thutha wa kuratha wega mbĩtĩka 13 mathako-ini ma Shabiki na muthako-ini wa Shabiki jackpot mbao. Akiamukira mbeca ici, Tanui ni atariirie ati ni kumuteithĩrĩria kwaramia biashara yake na hote gwĩkũria we mwene. Nilipata message, nilifurahi sana na nikatarajia nitafika siku watanipigia simu, na wanimpigia simu, na saa hii nimekuja paka kwa ofisi yao na ndio nimepokea hiyo check ya jackpot. Nimefurahi sana kwa kushinda jackpot ya Shabiki jackpot bao wa milioni 21. Kuresoi watu wanacheza Shabiki na wako kwa wanaamini, lakini kutoka leo wataamini kwa sababu mimi nimekuwa mshindi kutoka Kuresoi North. Na wataendelea kushiriki kushinda kwa sababu wameona mshindi kutoka huko nyumbani. Hizi pesa nitatumia kwa kununua plot na nijenge na nielimishe watoto wangu.
Ceceni ya Inorona ya Muga FM ni tafanetie mugithi ya kumatia uratana gucemania na mashabiki kaunti-ini ya Kirinyaga, Meru na Tharaka Nithi unyitanĩrĩire na thiage iria ikoretwo nĩ gĩcunjĩ kinene kia Kenya ya Blue Band. Mugithi wa Inoro FM wahũrĩirwo cabi mwena wa Ngurubani ũtuĩkanĩirie matũra-inĩ ma Kutus, Kagio nginyagia Kipigoti, na kuo kaunti-ini ya Meru na Tharaka Nithi ũtuĩkanĩirie matũra-inĩ ma Gakoromone, Mulika, Lare na Mutwati. Mũrũgamĩrĩri wa Inoro FM Edith Wanjiku ereire athikĩrĩria a Inoro FM atĩ mwagota ũyũ ũgũikara ũgĩkinyagia matũra-inĩ marĩa menyuge ya ceceni ĩno ĩrĩa ĩtongoretio ũmemerekia-inĩ wa Gĩkũyũ ĩkinyaga. Nĩ tũkenete mũno tũgĩũka gũcemania nao, na mũno makĩria tondũ nĩtũramenya gũtirĩ na mbeca, koguo tũgakiuga ithuĩ ta Inoro na aruna aitũ a Blue Band tũka tũcerere mũthikĩrĩria witũ, macambĩki aitũ, tũmarehere Blue Band na thogora mũbacĩrĩre mũno makĩria, nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ onokorwo nĩ kũritũ mũndũ nĩ arona ka Blue Band kega ga kũrugĩra mwana wake ũcũrũ, ga kũmũhakĩra mũgate, ona gwa kũruga tũirio tũrĩa tũngĩ tuothe mũthikĩrĩria witũ angĩenda kũruga. Tondũ merĩgĩte gũkũ hĩndĩ ya siasa, na nĩ mokire gũtũrehera mwago ũyũ mũnene wa Blue Band, tũgacokia ngatho mũno tondũ matũrehire Blue Band na bei ya raithi mũno makĩria, na Blue Band ĩna vitamin ya omega 3 and omega 6. Koguo na nĩ ndagũra Blue Band, na tondũ nĩ nyendete gacũrũ ndĩrĩkagĩrĩra ũcũrũ-inĩ, ngĩnyua ũcũrũ ũcio ndĩiguaga ngenete mũno. Blue Band ũgagio mũtongoria tũ nĩ Inoro, twakena mũno niĩ barata MC Chapo ndĩcambĩki Inoro, ngakena mũno nĩ tondũ kuma hĩndĩ ya siasa matirĩ moka rĩngĩ, no tondũ inyuĩ andũ ma Inoro ma Blue Band sorry nĩkĩo Inoro ka rĩngĩ gũkagio, koguo Ngai amarathime na mwĩke wega. Gũtirĩ kĩndũ gĩakoragwo gĩgĩcama ta ũcũrũ wĩkĩrĩtwo Blue Band. Nĩ ũrĩ waũnyua ka Blue Band gĩkĩrĩtwo kũraihu. Basi kwanyu mwarĩ Dynasty ta makangĩkorwo nĩ mwaka ona Blue Band. We wakoreretwo na thĩna ũyugĩra haku. Ithuĩ at least gatiagaga mũno, no nĩ kĩrĩ mĩaka ĩyo. Poleni kinishaurieni. Hau nĩho tũratirĩra mũtabũrũko witũ wa Inoro thaa ĩmwe, mũtabũrũko ũngĩ nĩ thaa 3. Tũgekĩrĩka tũcemanie thaa 3 mũtũritũ na njĩra yacio kwetagwo Stanley Kinyanjui, nĩ njĩtagwo Jabi wa Njau. Njĩtagwo Ken wa Kũraya. Tũmahatha tũu pragia kuĩte twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩherithĩka mũno. Rĩrĩa merirĩria mathu maĩtana na iroto cia ngoro, no nginya ndĩrĩhĩrie Abishak mehere eterera one ũrĩa ngũgũtwarithia. Gũtirĩ mĩkuru mĩnene kwa mwendwa. Niĩ rĩu ndĩrenda bamĩrĩ yakwa Pragia na Kiara no nginya manjokerere. Nĩ ũrata mũrumu ũcacĩtio nĩ wendo. We nĩwe ngoragwo nyendete mũno, niĩ ndĩ na ngũtũra ndĩ mũthiru wa mũtumia ũmwe. Nĩ rũgano rwa ngahĩha cia wendo. Iga Kumkum Bagia o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 2 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ kwa Inoro TV. Marũa ma Paulo ma kerĩ kũrĩ Timotheo mũrango wa 4 mũhari wa 7. Nĩ ndũĩte mbaara ĩrĩa njega, nakĩo kĩhĩtahĩtano gĩakwa-rĩ nĩ nginyĩte gĩturi gĩakĩo, naguo ũrutani ũrĩa wa wĩtĩkio-rĩ nĩ ndũire ndĩũmenyereire. Ngũnyĩte ũgeni rĩu twamũkĩre imenyithia cia ikuo. Kĩmenyithia gĩa kĩririkano gĩa Stephen Mũcerũ Ngotho. Nĩ mwaka ũmwe kuma rĩrĩa wahurũkirio nĩ mwathani Stephen Mũcerũ Ngotho. Nĩ ũririkanĩtwo nĩ mũtumia wa Kurucia Jerry Mũcerũ, ciana ciaku Jane Muthoni Gĩcohi, Peter Ngotho, Michael Kinyanjui, Esther Mũmbi na Miri Kawaithĩra, arĩa mwaciaranĩirwo nao Miri Kawaithĩra, Jane Wanjirũ na John Kĩnuthia, arĩa magwĩtaga iciara matongoretio nĩ Stephen Gĩcohi na Beatrice Wanjĩra Ngotho, arĩa othe magwĩtaga guka na arata othe a bamĩrĩ. Nĩ gũgakorwo na igongona rĩa kũguũria mũtharaba gwake mũciĩ Kagio Kĩaga Village mũthenya wa Jumamothi mweri 22 wa 10 kwambĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ. Thiĩ na mbere kũhurũka ũhoro Stephen Mũcerũ Ngotho o nginya tũkonana rĩngĩ.
nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Eunice wa Njirũ Ndei wa Meiria Village Gandu kĩrĩ Mũkũyũ location Mathĩra Nyĩrĩ County. Nĩ mwana wa Tigaire Gaitũri Kaguku na Wacuka Gaitũri. Nĩ mũtumia wa Mũtigaire Ndei Kaguongo. Nĩ nyina wa Mũtigaire Gĩthaiga Ndei, Gaitũri Ndei, Wachira Ndei wa Inoro Office Karatina, Wangeci Ndei wa USA, Thuku Ndei, Mũtigaire Nderitũ Ndei, Wacuka Ndei na Jane Ndei wa USA. Aciaranirwo na Agnes Wambui, Atigaire Nderitũ, Ngema na Kariuki. Nĩ nyaciarawe wa mũciĩ, Wanjikũ, Susan, Nyawĩra, Jacqueline na David. Nĩ atiga tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Nĩ kũracemanio gwake mũciĩ Mĩiria thaa 10. Mwĩrĩ ũkautwo Jamii Hospital Mortuary Jumamothi mweri 22 wa 10 thaa 3. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo PCEA Kĩriko Church kuma thaa 4. Mathiko nĩ gwake mũciĩ Mĩiria. Nĩ tũrakwendete Eunice wa Njirũ Ndei, no Mwathani arakwenda makĩria. Hurũka thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Esther Njeri Gĩthua kana wa Gĩcohi. Koneka Kagumo-inĩ Village Mathioya ya Mũrang'a. Nĩ mwana wa Tigaire Maina na Wangũi. Nĩ mũtumia wa Mũtigaire Stephen Gĩthua. Nĩ nyina wa Gĩcohi, Njeri, Maina na Wangũi. Maciaranĩirwo na Gathoni, Warũĩ, Njoki, Atigaire Kamau na Mwangi. Nĩ mwarĩ mũthoni wa Atigaire Samson na Gladys. Nĩ cũcũ wa Stephen, Felix, Alvin, Emirina, Didia na Tiffany. Andũ a nyũmba na arata maracemania gwake mũciĩ Kagumo-inĩ Village thaa 8 mahoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkautwo Nyĩrĩ Funeral Home Outspan wa 2 mweri 25 ũyũ wa 10 thaa 3. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo St Peter's ACK Mananga Church kwambĩrĩria thaa 5 na thutha hurũkio gwake Kagumo-inĩ Village. Esther Njeri Gĩthua kana wa Gĩcohi, hurũka thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Henry Gĩthiomi Njora, retired head teacher. Nĩ mũriũ wa Tigaire Martin Njora na Lea Wangari. Nĩ mũthuri wa Mĩrĩ Wanjikũ. Nĩ ithe wa Wangari na Charles, Wambui na Rũkwaro, Njora na Jacinta, Njeri na Mũhũthũ, Evangeline na Eric, Wanjirũ na Wanjohi na David Njaũ. Aciaranĩirwo na Spora Njeri wa Ireri, Mĩrĩ wa Rũirũ Gĩthio, Maria Nyambura Kamau, Teresia Wambui Kũng'ũ, Atigaire John Njenga, Margaret Mwĩhaki, Peter Kamau na Miriam Wanjikũ. Nĩ guka wa Florence, Kelvin, Perpetua, Kĩmotho, Joan, Macharia, Edwin na angĩ na gacũkũrũ kamwe, Beryl Wambui. Mwĩrĩ ũkautwo KU Funeral Home Jumamothi mweri 22 wa 10 thaa 2. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Rũbũri hakuhĩ na Rũbũri Primary. Henry Gĩthiomi Njora, hurũka thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Beth Wanjikũ John, ũrĩa warĩ mwarimũ Kabare Boarding School na Gĩtwe Primary. Nĩ mwarĩ wa Tigaire Jaka nĩ Gakenge na Teris Wanjikũ. Nĩ mũtumia wa John wa Mbogo Hosea. Nĩ nyina wa Edwin Macharia na Irene Nyang'aya, Jack Gakenge, Joyce Wambui, Mũtigaire Dennis Mwangi na Elizabeth Wanjikũ. Aciaranĩirwo na Mũtigaire Salome Ireri, Joyce Nyaga, Jude Njeri, Mũtigaire Richard Nyaga na Robert Mũrĩithi. Nĩ mwarĩ mũthoni wa Tigaire Hosea Macharia na Joyce Wambui. Andũ maracemania gwake mũciĩ Gĩachai Village o mũthenya kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkautwo Funeral Home Jumamothi mweri 22 wa 10 thaa 2. Igongona rĩgakorwo kĩharo-inĩ gĩa Kĩrĩnyaga University. Mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Gĩachai Village Kĩrĩnyaga Central. Beth Wanjikũ John, koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa mũrũ wa ithe witũ David Kĩmani Kĩnuthia wa Winsmark Printers. Nĩ mũriũ wa Tigaire James Kĩnuthia na Tabitha Wanjirũ. Nyina mũnyinyi nĩ Martha Nduta Kĩnuthia. Nĩ mũthuri wa Regina Nyambura wa Ultravetis. Nĩ ithe wa Tabitha Wanjirũ na Teresia Wangari wa Buruburu Girls. Aciaranĩirwo na Lucy Wanjikũ wa Nyĩrĩ, mwarimũ Julius wa Changala Boys, Paul Maina wa Mebre, Charles Mary Dabo na Wangari. Andũ maracemania gwake Rwai na Abbey Hotel. Nĩ kũracemania mũthĩ mũthenya wa gatano kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Kenyatta University Teaching and Referral Hospital Mortuary, Kahawa West,
muthenya wa keri mweri 25 mweri wa 10 thaa 1 rũcinĩ. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo kĩharo-inĩ kĩa Ikũmbĩ Primary thaa 4 rũcinĩ na mathiko marũmĩrĩre gwa Keng'etho, Kĩgumo Sub-County, Murang'a County. Kamathayo David Kĩmani Kĩnuthia. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa mĩrĩ wa Njikũ Kamau wakorio Kĩjabi kĩrĩa kĩonekeire bũrũri-inĩ wa USA. Nĩ mwana wa Mr. Julius Kamau kana Kamau wa Ng'ang'a na mũndũ oneire Paris wa Irimũ. Nĩ nyina wa Maki Kamau wa USA. Maciaranĩirwo na Bethi Mũchai wa Macani, Faũrũ Ng'ang'a wa USA, Herina wa Ngũi wa Kĩjabi Hospital, Virginia Nyokabi wa Mai Mahiũ na Miriam Njeri wa Dubai. Andũ maracemania kwao mũciĩ korio Kĩjabi mũthenya thaa 11 hwaĩ-inĩ kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkatwo AIC Kĩjabi Mission Hospital mochari wa kerĩ mweri 25 wa 10 thaa 2. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo kanitha-inĩ wa AIC Kĩjabi Mission thutha mathiko marũmĩrĩre kwa mũciĩ korio Kĩjabi. Mĩrĩ wa Njikũ Kamau hurũka thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Eunice wa Gatwe mũnene kuma Gatwe Thiarara Kĩrĩnyaga. Nĩ mwana wa tigaire gakuũ Njine na wa Gĩtare. Nĩ mũtumia mũtigaire mũnene Njerũ. Nĩ mũiru wa Agnes na mũtigaire wa Nderi. Maciaranĩirwo na Jacinta Nyambura atigaire Kenyua na Esther. Nĩ nyina wa Royce Kanyiba, Margaret Gĩcũgũ, Julius Njerũ, Charles Mũthie, Nicholas Koine, Joyfrey Kenyua, Michael Dinwa na Samuel Karani. Nĩ nyaciaroe wa Kĩriũki, Mũriũki, Winfred, Faith Rusena wa Rũgũrũ. Nĩ atiga tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Family na arata maracemania gwake Gatwe na mũtithi o mũthenya kũhoya na kũharĩria mathiko. Mweri ũkarutwo ACK Mount Kenya Funeral Home kĩrũgũ ya Jumamothi mweri 22 wa 10 thaa 2. Igongona rĩa mathiko nĩ gwake mũciĩ Gatwe Thiarara Kĩrĩnyaga. Eunice wa Gatwe mũnene koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Dr. Violet wa Ngũi Kĩmũi. Nĩ mwarĩ wa tigaire Utikas Day na Margaret Wanjirũ. Nĩ mũtumia wa mũtigaire Samuel Kamau Kĩmũi. Nĩ nyina wa Patrick na Helen Muhori, Dr. Martin na Margaret Oganda na tigaire Edwin Kĩmũi na Johnny Day. Aciaranĩirwo na Charity Muthoni, Ayubu Kanjaũ, Brasto Maina, Simon Kagũndũ, Mĩrĩ wa Njikũ, Mine Njeri na tigaire Langford Mwangi, Joseph Ndirango na Naomi Wangari. Nĩ cũcũ wa Jonathan Mukori, Nkatha Oganda na Wagaki Oganda. Andũ maracemania gwake mũciĩ Varsity File, Estate Roiro bypass o mũthenya kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkotwo Mpisha Hospital mochari wa kerĩ mweri 25 wa 10 thutha mwĩrĩ ũcinĩrwo Karioko Crematorium kwambĩrĩria thaa 3:30 cia rũcinĩ. Dr. Violet wa Ngũi Kĩmũi koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Cecilia Nyambura Kĩragũ wa Karamton Village, Reshaopondo Ward, Daragwa Constituency, Nyandarua County. Nĩ mwarĩ wa tigaire Maki Njũgũna na Elizabeth Njoki. Nĩ mũtumia wa Wilson Kĩragũ Njoroge. Nĩ nyina wa Grace Wangari na Gacanja, Susan Muthoni na Kagiri, mũtigaire Miriam Kĩragũ, Elizabeth Kĩragũ, mũtigaire Faũrũ Njoroge na Wangeci, Rosemary Kagũre na Karibe, Samuel Njũgũna na Nyokabi. Nĩ mwarĩ wa nyina na mũtigaire Mwaniki Njũgũna, mũtigaire wa Mbũi Njũgũna, Nyawĩra Mwangi, Joseph Kĩng'ori, Ani Wanjirũ, Peter Kariuki na mũtigaire Jackson Irũngũ. Kũracemanio mũciĩ kwa Samuel Njũgũna Mĩhang'o Nairobi. Mwĩrĩ ũkatwo St. Benedict mochari Nyahururu wa kerĩ mweri 25 wa 10 thaa 2. Mathiko marũmĩrĩre gwake Karamton Village, Daragwa Nyandarua kuma thaa 4. Cecilia Nyambura Kĩragũ hurũka thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Amerika Nyambura Njoroge kana wa Kĩmanjara. Kwao nĩ Gĩtombo Village, Gĩthũngũri, Kiambu County. Nĩ mũtumia mũtigaire Isaac Njoroge Goco. Aciaranĩirwo na atigaire Mbũgua Kĩmanjara, Ngahũ Kĩmanjara, Kĩmani Kĩmanjara na mwendwa nĩire wa Mbũi Kĩmanjara. Nĩ nyina wa mũtigaire Stephen Kĩmanjara, Naomi wa Mbũi, Esther Wanjirũ, Joseph Gathũi, Benson Mbũgua na Margaret wa Mbũi. Nĩ cũcũ na maitũ wa aingĩ. Kũracemanio gwake Gĩtombo Village o mũthenya thaa 10.
mweri ukotwo kigumo mochari Jumamothi mweri 22 wa 10 thaa 2:30 igongona ria mahoya rigakorwo ya IPC ikiratina na mathiko marumire gwake muciĩ Gĩtombo Village Komothai Kiambu County. Mĩri Kanyambura Njoroge kana wa Kĩmanjara hurũka thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Joseph Kĩgo Mwangi wa Naikuru thutha wa Kuru Rivers Hotel kumana na mutino wa barabara kiumia mweri 16 ũyũ wa 10. Nĩ mũriũ wa mũtigaire Mwangi Mũcina na Eunice Njeri ya Pwani Njoro. Nĩ mũthuri wa Ani wa Njirũ Kĩgo. Nĩ ithe wa Mwangi Edwin wa Murang'a University, Eunice Njeri Michael na Jane Kĩgo wa Radius Academy. Maciaranĩirwo na Wanjikũ Maina mũtigaire Mũcina wa Cuka, Njoki wa Njirũ Ngure mũtigaire Mũthoni Mũrĩmi na Ruth. Nyũmba na arata maracemania gwake mũciĩ thutha wa Cool Rivers Hotel Naikuru. Mweri ũkotwo Mash Funeral Home Naikuru Jumamothi mweri 22 wa 10 thaa 2. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũgũnda-inĩ Kenyatta Farm Njoro. Joseph Kĩgo Mwangi koma thayũ. Nimukumenyithio gĩkuũ kĩa Maria Njeri Thuo wa Maria Retha Karioko. Nĩ mwarĩ wa atigaire Daniel Mũngai na Grace wa Maitha. Nĩ mũtumia wa Stanley Ndegwa Thuo. Aciaranĩirwo na Jane Mũthoni wa Ndonga, Bernard Kariuki, Peter Karogo, Jane wa Njiro, Paul Bogua, Margaret wa Mbui, Nyokabi, Ng'ang'a wa Thua, Josephine na Waithira. Nyina wa Karo na Wachira, mũtigaire Edward Thuo na Grace wa Maitha wa Mũgweri Girls, na nĩ ithe mwana Patrick Jugo, nusu wa Maitha, Mary Joki, Dirago, Bogua na Wambui. Nĩ cucu wa Dylan na Declan na kũracemania gwake Njiro Odere na Karioko Market thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo Montezuma Mona Lisa mochari Kabati mũthenya wa gatatũ mweri 26 mweri wa 10 thaa 1 rũcinĩ. Mahoya na mathiko nĩ kwa mũciĩ Mũrang'a kĩa Wairagũ Gatara. Thiaga thayũ Maria Njeri Thuo. Nimukumenyithio gĩkuũ kĩa Elizabeth wa Ngũi Kariuki, mũtumia wa James Mwangi Ndirango kana wa shehe wa Intermark Business Center thutha wa Odeon Cinema Nairobi. Nyina wa Grace wa Geshi, Emil Ndirango na Mark Kariuki. Mwana wa Henry Kariuki wa Rugaita na mũtigaire Jane Dede. Nyina mũnyinyi nĩ Lois Kariuki. Maciaranĩirwo na Jack, Regan, Jahazi, Karogo, Chacha, Joseph, Kahiga na Wambui. Nyacira wa Njiro na mũtigaire Ndirango. Maramwe wa Aingĩ kwa mũciĩ Village kana Firithia Momwe Mahiga Othaya. Kũracemanio Intermark Business Center 64 Taveta Road thutha wa Odeon Cinema thaa 10 ya hwaĩ-inĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo KU Referral Mortuary Bypass mũthenya wa Jumatatũ mweri 24 mweri wa 10 thinacara na nuthu cia rũcinĩ. Mitha ĩgakorwo Firithia Catholic Othaya thaa 4 na nuthu rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre Rũkĩra Kagongo. Kama thayũ Elizabeth wa Ngũi Kariuki. Gochai Ngai witũ gochai. Kamoche ndurehemu avocado twathe gũkũ tũrahanda mĩtĩ nĩ mũgũnda mwerũ wa Top Care gũkũ Matu kũrĩa wagũra mburoti tũrakũhe mĩtĩ ngũrani ya matunda. Kũndũ gũkũ tũgũtũrĩkĩirie maĩ ma borehole tũgekĩra matangi ma kũigana namo maĩ tũgagũtambĩria okĩa. Kwĩna electric fence na thitima nĩ weno naguo thogora rĩ tũtinangĩtie tũgatinagia nginyagia 245,000 only. Tucerere Loiro Greek Towers kana tũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia.
Geisha nĩ thabuni wa family wa gwĩthamba na wĩna aloe vera na ũkĩ. Aloe vera nĩ heaga ngothi maĩ na ĩgaikara na ũgunyu mwega. Geisha long lasting family soap. Niliacha nimu akitusumbua akipata 30% max. Nani amefunza mtoto mdogo kuibia mpaka anapata 90? Hatuko mahali ulituacha kama sikio. Tulishagundua siri. Ni tamu. Kwani unga imepika ugali imewekwa nini? Maji imenichangamsha mwili mpaka akili. Unga wa Bingwa Premium ndio siri. Dad, tangu tuanze kupika unga wa Bingwa Premium, mimi na bro tumekuwa mabingwa kwa njia zote. Bingwa ni tamu, siri ya mabingwa. Bingwa Premium Maize Meal kutoka Grade Millers Limited. Watengenezaji wa unga wa mahindi wa Wema na Bingwa ngano. Bingwa Premium Maize Meal, siri ya mabingwa wote. Lead Generations Properties Limited ni kambuni inayogerereki wa wendia wa mĩgũnda makĩria ma mĩaka 10 na nĩkĩo ihinda rĩrĩ twagwĩta Tumaini Gardens. Tumaini Gardens nĩ broti cia mũigana wa 50 by 100 iria ciĩ Juja Farm kũrĩa kũrakũra na njĩra nene mũno kuma hĩndĩ ĩrĩa barabara ya kũingĩra itũũra rĩrĩ yekĩrirwo rami. Nĩ kũndũ kwega gwa gwaka mũciĩ waku wa gũikara. Waruta deposit ya $100 balance ũkarĩha na mĩeri 6. Taito cia broti ici ciĩ tayari, warĩkia kũrĩha broti yaku ũkaheo taito yaku. Nĩguo kũmenya maingĩ tũcerere ofici-inĩ citũ iria ciĩ harĩa Ruiru bypass Kamakis stage ĩtagwo Hideout, kana ũtũhũrĩre thimũ namba cia thimũ nĩ 0722229493 kana 0722880136. Lead Generations Properties, actualizing your dreams. Nyororo kwa ugali moto kitu kwa masongo basi unga ni gani niambie ni gani unga ni gani kama Raha Premium. Mimi ni Bahati, walinijua kama mtoto wa mama, siku hizi wananiita mtoto wa Kafagara. Ni unga nyororo, nyeupe, inanukia na inapatikana kote nchini. Kwa raha familia natumia unga wa Raha Premium. Imagine wegwatire broti ya 50 by 100 na thogora muhore ithano wa proper. Yes! Thogora wina discount ya 30%. Kuma tariki 17 ginyagia 26 uyu wa October. Zani Properties Limited turakuhe offer hari broti cia Malindi Chakama along Salagate bypass. Amwagura katakatini ga tariki 17 ginyagia 26. Tukwenderia 70,000 hadu ha 100,000. Booking ni at 20,000 Kenyan shillings only. Na site visit ni tariki 28 October. Thutha wa kuona broti ni tukashera beach oro tumwe na historical sites cia Malindi Ekametoke. Hora 0711 082526 kana 0716 929292. Zani Properties Limited, kuigithia na teri tigote. Niwe waninire gĩkeno gĩa family itũ. Matũraga na maithori na nĩ ũndũ waku. Ekirete mugathi wa uhiki na akehaka familion na ni undu wa Karan. Ni riu ndirenda acirute ciothe. Ahikiri niguo njonorithie. Endaga njonorithie kuri andu. Mamu anyu ni aragwiciria muno. Wendage ndondo bare aruthire ngiuthukiria muturire. Karani akoragwo na ngoro njega muno. Uyu we gutua Karani ni kumwenda amwendete. Ugikira nyumba ya ruthira ginyari. Hindi ria nganengero maratathi motonga wao na mothe macenjio mekirwo ritwa riakwa. Tutiagirire kuhikithia Karani. No kinya warie na Karani ahikanie ringi na ni ndarekia. Shesheni ya Inoro TV.
Gacibũ ya mũirĩtu rĩu nĩ yao no nyũmba ĩno ĩihũirie atumia ndiramenya nĩ ũmwe wao. Mũrango nĩ mũhingũre tonya. Mũrango. Oi Ngai. Ndoga mũrango nĩ mũhingũre tonye. Kai wale akitondo wakira. Nijue he mũndũ ũkũnegena. Ũrageria kuga atĩa? Surprise! Priyanka ukire ri? Okire omuthi na ta wicirie rĩu arikaraga gũkũ gwitũ bedroom yakwa. Mamu anywe nako? Niki mũtirakena tondũ nĩ ndoka? Ndĩmũkenu na nĩ wangenia mũno na niĩ ndĩ mũgegu mũno. Rĩu wĩ mũkenu kana wĩ surprise? Na nginya ndũrĩ wacenjia ũrĩ mũndũ wa itherũ. Niĩ ndĩ mũndũ mũkenu mũno. Ndaririkana. Niki Cũcũ rĩu nĩekwendaga kwaria nawe. Tanyita geithĩka mũno nĩ cũcũ Magint. Njĩra cũcũ Magint. Ngai arokũrathima tũraranĩria thutha wa mĩaka mĩingĩ ona nĩ ndaigua wega. Konyo kwenda kwaria na niĩ ũkũregete kũhũrĩra thimũ hau gabere nĩkĩ? Mũriũ wakwa ũtirĩ wonaga ihinda rĩa kũndeithĩrĩria rĩu etarora ta Priyanka enda kwendaga gũkũhe surprise. Ũrĩa manĩngenagio mũno nĩ surprise no nĩ njikarĩte gwa kahinda itekũmĩona. Rĩu nĩ ndĩrakena tondũ Priyanka nĩ agũikara kũu hamwe na andũ othe. We ona ndũngĩmenya nĩ ta kũrĩa tũtũrĩte tũikarĩte nake mĩaka mĩingĩ mũno mĩhĩtũku ona mahana mahatha. Aigua mbuhi ndĩrenda kũmeria ndawa ciakwa no njĩrĩra ũndũ ũmwe nĩ ũkũrora Priyanka na njĩra njega. We ũrenda rĩu nĩ ngwĩrĩre atĩa? Ona ndagũkwĩrĩra niĩ reke ngũre no nginya ndĩmũrore wega. Aca mũriũ wakwa ndĩrenda ũnjĩrĩre na kanua. Cũcũ nĩ ndakwĩrĩra atĩ niĩ nĩ ngũmũrora wega na niĩ ndikũreka Priyanka o nĩ ũndũ mũru ona kana ũgwati niĩ ndĩho. Ũrotũra matukũ maingĩ mũno no tũre wĩ mũkenu. Haya nĩ ũguo renga thimũ thiĩ ũgakomenya ũtukũ mũno. Rĩu Priyanka ona to gũikara na ithuĩ no nĩ nginya wĩra arĩrutaga kambuni-inĩ itũ. Wĩna ma? Nĩ wega nĩ ũtukũ mũno tũirĩtu inyuĩ thiĩ irumu yanyu mũgakome. Rũciũ kĩroko niĩ nĩngakwĩra maũndũ maingĩ mũno megiĩ ofici yaku no ningĩ niĩ ndigwĩciria mena wabici. Ndũmane ĩmwe. Deski. Nĩngoya wabici yaku. Taigua? Niĩ no njũkĩrie tata Mitali. Ũrenda kũmũkĩria wake ithaa rĩrĩ? Tondũ ndĩ mũhũtu. Bahaduru akĩrĩ kuo. Hena tũirio tata ekũrugĩte. Na rĩu ekũrugĩte tũirio tũrĩa nyendete. Nĩ njũĩ no rĩu niĩ ngwĩka atĩa? Ndiramenya kũrĩa acigire no we aramenya. Nĩ sawa we gĩthiĩ ũmũkĩrie no ningĩ akũnegenia ũmũthikĩrĩrie coke wamũkĩre kĩrĩa ũrenda. Nĩguo. We nĩ tũthiĩ tũkarĩe. Irio icio nĩ cia kũnoria mũndũ. No ningĩ ciĩna cama. Ngai wakwa gũtirwo gĩthonja nginya rĩ ndakũria atĩrĩ gũtirwo kĩrĩa kĩndũ kĩmwe mũthenya wothe. Nĩkĩ? Hatirĩ ũndũ. Niĩ ngwĩciragia korwo mũrũ wa nyina na ria ũrĩa mũkũrũ aikaraga kũndũ gũkũ o rĩu nĩ mangĩhanaine gũtuke kana gũkie kĩrĩa menda gwĩka no nginya meke mangĩikaranagia wega na hatarĩ mũrata. Ria nĩoneka nĩ akena mũno. Ũndũ wa magegania nĩ atĩ Ria ndaraikarania na Pragia no ningĩ we hana take. We rĩu no ririkane Pragia endete indo ta ici Ria aratinda agĩtia acithondekaga wega mũno na ningĩ agacinyagia na njĩra njega na ndarĩaga kĩndũ kĩngĩ ona thengia wĩka maũndũ macio mothe gatiagĩire nyama. Na ndĩna ũma mũirĩtu ũcio ũngĩ wakwa onake ahana ũguo na Prabu nĩ ũndũ ũngĩ niĩ ngwĩre Pragia tũrĩte endete kĩhĩ kĩhana o taniĩ ndahoete Ngai he tũirĩtu twĩrĩ nake akĩndathima. Kamwe nĩ gakũhana na mũikaraga nako kau kangĩ kahana Pragia. Karĩa ndĩnako nĩ kandũkĩtie na kau kangĩ kahana Pragia. Twende majuu na View Travel. 5 days Dubai or Zanzibar from $600. 5 days Mauritius from $900. 4 days Seychelles from $1,000. 5 days Malaysia from $1,500. 5 days Thailand holiday from $1,100. 5 days Cape Town from $1,000. And Bali
5 days from $2,200. Call 0703-254-254 or email connect@viewtravel.com. To fly Maju, pop. Nyina wa mundu no omenyaga bata wa mutugo mwega ta ngaguro njega ina murio o muthenya na Blue Band iyurĩtio omega 3 na 6 na hinya uria arabatara. Ngaguro na Blue Band kuria uhotani wao muthenya o muthenya. Breakfast with Blue Band. Grow their success day by day. Ihinda rĩa kwĩgera na buroti wa kire family yaku muciĩ tirĩngĩ nĩrĩo rĩrĩ tondũ Ginlad rĩu nĩ mokĩte na offer moto moto. Imagine rĩu Ginlad marahingũra Summer Green Estate Phase 4 buroti iria marendia 685,000 na nĩ maraheana cash discount ya 50,000 kũrĩ andũ a mbere 20 arĩa mekũgũra cash. Na wega makĩria nĩ atĩ nĩ marakũnyitithania na financial ũrĩhage kahora kahora bila stress. Buroti ici 5 minutes drive kuma Juja town na guthie gũkũ no ta kuvucia kwa ritho. Barabara inyoroketio kunyorokio na matatu gũkũ ni 24/7. Hũra thimũ ũmũthĩ nĩo 0724252828. Gũkũ kwa Alpha Mabati we customer witũ we wabata mũno na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati makũgita nyũmba yaku magĩkĩro kĩa igũrũ. Endia aitũ nĩ moagĩrĩire wĩra-inĩ wao na makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo honokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ tegũkũrĩhia na mathaa 72. Tukoragwo Ruiru Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital. Alpha Mabati, the roofing industry, bell ringers. Jitogo Paul Waiganjo Rubrico Homes nitukinyete Nyandarua County Nyahururu gwa Kung'u kuria turakwenderia plot cia muigana wa 8 aneka na thogora wa 195 na deposit ni 50,000 only, balance ukariha na mieri 6. Oho no turi na cia 150 na deposit ukaiga 50,000, balance ukariha na mieri 6. Kwa uhoro makiria tucerere Jewel Complex kana utuhurire thimo number 0721077077. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Cheza Shabiki Jackpot mbao kila siku ili uwe milionea. Tuma ujumbe mfupi ukiandika neno SJM kwa 29063. Nina furaha zaidi. Shabiki Koro muthi muma na pragia airetu anyu mangiakena muno riria murona ciana cia nyingi kura cie hamwe ni gikeno kinene na inyuĩ rĩu ni mungiagia na kahinda kega na pragia. Mahinda mega ma kũrĩa kana gũtingĩhotekeka ũguo. We nĩakoragwo na mahinda ma andũ othe no ti niĩ. Shushu mama tata no ni ndanyonagĩra kanya ithe nĩ tũkũgĩa twana. Ayo rakĩmenda thaa ici tigana na niĩ ndĩna wĩra mũingĩ. Ithuĩ tũtirathondeka ciana no reke tũthiĩ rumu na rĩtwaranĩrie. Tashi ndanyonera kahinda ni ngitwagia ciana ũgeka atĩa? Tigori mũka na rĩtũgĩa na kahinda kanini niĩ nawe. Ũka. Ũrenda tũthiĩ nawe nĩkĩ na tũkarĩrĩrie kĩ? Ũrenda gwĩka atĩa? We nĩ tũhũthagĩra hakiri ĩmwe gwĩciria hĩndĩ ciothe. Ona nĩ ngoragwo na ngoro ĩmwe. We mĩthikiri igũrũ ĩratuma. Wendekia. Ũmenyega tekira niĩ ndĩreciria meciria-inĩ makwa mba ũnjĩre. Niĩ nĩ njũĩ. We njĩra ici nĩ kĩndĩ ndĩreciria meciria-inĩ. Rĩu we ũreciria ũhoro wa. We njĩra nĩkĩ? Ndũnjĩre. Ndũgathumbũre nĩ njagĩrĩirwo gũthondeka thiagĩ wa hoiti na rĩu nginya mitari-inĩ nyuma ndĩmuonie ũrĩa ũthondekagwo rĩu ũka tũkorerere rĩ. We ũguo othe nĩ ũgwĩka no ningĩ we amba ũnjĩre. Nĩtaruĩta mũno ũrĩa kĩnyingata kuma gũkũ riko ũyũ nĩ mũndũ mũũru mũno nyathũrĩte mũrũ wa nyũkwa mũno amũthũrĩte mũno. Ĩni nĩ mũndũ mũũru ona nĩ ndamuona akũgeragia gũgũtindĩka. Nĩkĩ gĩgũtũmaga wĩkie mũrũ wa maitũ na kũunja? Ta njĩra
haro cia muciĩ tũciĩtaga domestic fayo nĩ fayo fujo ni fujo nĩ ũru mũno ndirĩ na fujo nĩ kũgeria ndĩrageria kwĩgitĩra tondũ mũndũ ũyũ wanyu athumbũraga mũno nĩ kũrĩ marigũ gũthumbũraga ndakwĩra ũkatuĩka rumu nawe na rĩtwaranĩrie tũgĩe na kahinda kanini tũranĩrie tũthondeke maũndũ ma mũtũrĩre witũ no ningĩ rĩu we mũrinya atĩ rĩu egũciragia ũndũ wĩ njĩgi kĩ kĩũru we rĩu mĩrĩro gwĩciragia karĩ kĩ kĩrathiĩ na mbere ndĩraigua nginya ndĩnja ndĩmenya ũrĩa wĩkĩte wega ũkahinda rĩragĩire pragi ũyũ waku nĩ mũndũ mũtoti mũno atĩ kĩ mũrĩke ũkũru mũtũranĩrie nake no ningĩ Ngai no ngĩhota kũmenya kĩrĩa we akorwo akĩnjĩciria yeni ta njĩra we nĩkĩ ũgwĩciragia mĩtari woi Ngai umenya we wĩthumbũra mũno na ndakwĩra ume haha ũtiga gũthumbũra pragia ndakwĩra ũthiĩ nawe pragia tambaũke tigana nake reke ambe athiĩ na kũu we rĩu ta nyonia rĩu mũtigathiĩ na mbere ũũ we mũkuwe na moko niĩ rĩu nĩ ngũruga thiĩ ndĩmwe igũrũ ĩni nyũkũruga ngũnja gũtũ kĩnjĩke ũguo Menya wagĩrĩirwo nĩ gũkima wega biũ tara kanyoni wang'ethe harĩa igũrũ haya ateke rĩu nĩkĩ we ndakoragwo na kahinda naniĩ no nginya niĩ ingĩecarĩirie kahinda rĩmwe tũgakena na rĩmwe tũkarũa mama uka na ihenya tatarauga ndarona ndawa ciake ndawa irĩkũ ndawa cia kũrĩo nĩ mũtwe mwĩkeniei we nĩkĩ ũreka gũkũ ta mũici ũtukũ wandora hana mũici akĩrĩ kĩo ndaria ũguo no wega gacibu ĩno nĩ yaku nĩndĩramenya mũhũthagĩra maũndũ macio nĩgetha mwarie na irĩtu mũkona gacibu na mũgacokia mũgĩethagĩra harĩa mũkwanjĩrĩria mĩario no ningĩ gacibu ĩno ndamĩona rumu-inĩ yakwa nĩ yaku ũmenye rumu ĩno itũ na prachi ĩna indo nyingĩ mũno ndũkagerie kũiya ũratheka kĩ nĩ ndaria bani mũthaka mũno ta igua tiga gwĩtua we mũrata mũno no wega ndigwĩtua good night nĩ ũramenya ndĩ mũndũ straight niĩ nĩ ngũkũrĩta ndũrĩ straight ĩni agithĩ ndwanjĩra ndikaia indo cianyu mwĩna pulache niĩ ndihũthagĩra lipstick na ningĩ ndingĩkĩra nguo cianyu horera ũmenye indo cianyu ciĩ rumu-inĩ yakwa ciĩna ũgitĩri nĩ rumu yakwa ti yaku tondũ ĩrarĩ yakwa ũtanoka na rĩu ũmenye gũkũ wĩ mũgeni kwoguo wĩkuĩ ũguo ũtanathiĩ haya ũrĩa ũriuga bye ta igua wĩmenyerere hĩndĩ ĩrĩa ũrakoma tondũ ithaa rĩrĩ no igue manegene mangĩ kwĩ hĩndĩ nginya mbica igũa kuma rũthingo-inĩ ũgacoka ũkaigua mathauti na niĩ twĩna prati twĩ njamba mũno no ũhoro waku niĩ ndiũĩ ka wĩ wa kũinaina ũrenda kuga gũkũ nĩ kũrĩ ghosti ndaria ma na maghosti mau mahĩtaga o anake matiendete anake ona hanini mamathũire mũno na ũramenya atĩa nĩ ũĩ ithuĩ matakĩrĩ matũthumbũra tokorwo matithumbũraga mũndũ ũramenya atĩa ghosti ciendete anake nĩ ngũkwĩrĩte ũguo tareke rĩu nĩ nĩũreta mũrogi ndagwĩta thaa cigana nũ waranagĩria na maghosti nĩ mũrogi tikĩrĩ thĩna karĩ kĩ inyuĩ mũreka Shahana kũnjĩraga atĩ rumu yakwa ĩna maghosti na maghosti macio mendaga wanake tu rĩu nĩ kũnyingĩrĩra mũndũ acukaga ũrĩa ũngĩ rĩrĩa atarĩ ho ũyũ nĩ kwaria araria ma nĩ waigua we tata ngũgeragia niĩ nĩ njũĩ maũndũ mothe Shahana na nĩ njũĩ ũndũ ũrĩa wera mwanake ũyũ haya thengiũ andũ arĩa angĩ othe nĩ ega ona ria akoragwo mwega kũrĩ andũ othe no niĩ mũru na ndigũkwarĩria thikĩrĩria we nĩ arangua ũru kwaria ma nĩguo hana no nĩ ekũriganĩrwo ica ikuhĩ nyona ngũkĩte haha kũnyua maĩ hena kĩndũ ũrenda nĩ thitima ndona riko ndacoka ndaigua inegene ndona nĩ wega njũke ndore nĩkĩ Rishi we wĩ mwanake mwega mũno tondũ korwo nĩ mũndũ ũngĩ niĩ nĩ ndĩramenya wega nĩ mbara ĩngĩ atuthũka thengiũ good night good night Go chai gai wito go chai
Kamoche ndurehemu avocado twathe guku turahanda miti ni mugunda mweru wa Top Care guku matu kuria wagura mburoti turakuhe miti ngurani ya matunda kundu guku tuguturekeirie mai ma borehole tugekira matangi ma kuigana namo mai tugagutambiria okia kwina electric fence na sitima ni weno naguo thogora ri tugatinagia ginyagia 245,000 only. Tucerere Roiro Greek Towers kana tuhurire thimu namba 0708 000 999. Top Care ni mucio waku mwehokeku wa uigithia. New and improved Omo with a new look and unbeatable stain removal. Omo, unbeatable stain removal. Wegwatire buroti ya 50 by 100 mwena wa matu na 149,000 shillings only. Buroti isi si dakika 10 tu kuma tauni ya matu. Aguthie kuna buroti isi ni o muthenya wa Wednesday na Saturday. Ni undu wa kubook site visit aliana wa boy 0717500100 kana waliana wa moyo 0740333888 kana utuserera ofisini ito ya Thika Town Maisha Heights. Tunza Realtors, inspire, prosper, own. Mukenya auma guku ni jukumu yake akinya kuria Saudi Arabia embassy ya Kenya ni amwandika register yake. Oe besa kana basa aria maruga basa tunyi bahasa adomane. With the power of Dettol Bar Soap, it cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. Dettol antibacterial soap 60 grams is now 50 shillings. Golden Dreams Land and Properties Limited kaburi etogoretie oheani wa title deeds makureheire Malindi Precious Gardens dakika 25 kuma Malindi Town na kilomita 2 kuma Marereni korigisheirio ne Ken Salt na Malindi Salt buroti shia 50 by 100 ne 120,000 quarter acre ne 200,000 marehimaya ne hamwe na title deed ko book ne 35,000 okay gwatira return ticket site visit ne mweri idhano November. Zibone 0718-004455. Shera BD House, 3rd floor, Royal Town. Golden Dreams Land and Properties Limited. Your home, your comfort. Uhoro nyarari. Nĩ kwega. Hana atia? Ndirĩ na ũru. Boyfriend etagwo atia? Ndikoragwo na boyfriend. Niĩ ndingĩtĩkia. Mũirĩtu mũthaka tawe no akorwo atarĩ na boyfriend. Nĩ hinya. Ũroria rĩtwa nĩkĩ? Ũngĩamba kũnjũria kana nĩ ndĩ. We njĩra. Ndĩrarĩ nake. No ningĩ ica ikuhĩ nĩ tũratiganire. Abu-inĩ mũkũ? Wabici-inĩ yake. Nĩtũkuona. Nĩgũcoka thutha-inĩ. Mr. Kana, wejeterera hanini ngwenda atwarie ndagĩka 2. Nĩngwendaga gũthiĩ mazoezi ma football. No ndute muthenya nuthu please ndutete wira kwaria mo muthe gutie na wira muingi njitikiria tu twina wira no nindiramenya no nginya baba akorwo hena wira hete no ndukariganirwo ni akorwo gwendete kuherithia muno na ndiendete kuruta wira ithuothe ni tuwi uguo nginya baba wanyu na nikio kiratumende ukorwo kuo hena wira weyumiria hurira baba wanyu thimu umurie kana ni ekuoneka na urie prachi aroka thaa cigana taboreke hanini ati wira wa naihenya ruo ucio ni uriku ndahurirwo ni njuhi ati baba wanyu netikirite event yo na notice nini ithuĩ rĩu tũtirĩ mahinda na tondũ netikirite wira no nginya tũrute koguo no nginya twĩharĩrie narua mahũrĩre ni atia rĩu baba wendete kũnyingĩria mathĩna-inĩ we wĩ mũũgĩ mũno hello baba nĩkĩ kĩũru nawe thengio kwĩ Ngai wĩ gũkũ nĩkĩ praya tarĩ gũkũ mĩra ciatanjĩkoronete mũndũ ũngĩ mũtũrĩ-inĩ wake hĩndĩ ĩyo ĩngĩ o makoragwo mena mũthuri ũrĩa wetagwo Kinyi ndakwĩra ũtige kwaria wana waku tondũ nĩ ngwarĩtie na Pragia na
baba ndaroko office umuthi ene ate uguo ningi we riu turagita mundu ria kiguta muno no ningi we mundu ria muguta muno guku bururi-ini ni ndauga ona ingine ndirenda mwambe muthikiririe wega hena event baba bangite kuria college na ni uhoro wigie fashion lia ni agakorwo ariho izo tithia makoleji wika event yone emwe ona utikoragwo na matha riu ona ndirekitie kwaria mutithikiririe kimone gikino ndukirenda kuga nawe no ugithekerera ona ni ndina kiuria niki Vikram etikire event acoke athie ni niguo ndirageria kuga maundu ma event ni ndigeirwo mothe thina mutheri thina uguo riu niguo mubangite we riu ngurie bugate we riu ndare mumbai ni athie mwanake kira ningikwira baba nyina mundu tangihota maundu na riu ni hatari nganja reke ngumburire mubango wake wothe wenda gutigirira ati nya gutua ta nyeni no ruta njira ithu twagirirwo ni gwika atia ni ndirariciria thikiriria we ndukamake ndi haha ni ngorora maundu mothe ukuhota atia cifo na tutire na mahinda event ni ya mad riu irandu othe tucemanie kuria rumu-ini ya micemanio na tugie na mucemanio wa naihenya ni ngukurira tugwika na ni ngwitamira nigetha tuteithie atire na thina ni nguthi kwaria na interns wiki uguo tuonane bye ni twende mucerere no ni nyendete gutwarithia ndi Delhi ngenaga muno ni twende mucerere na we muhanaine na ria aca ni mwega kungira ni ngenaga riria andu marauga ati hana ria ni njui ndihana take no ningi ingĩenda kuhana take ndirauga ni nyendete uria hana ona inyuĩ no taguo thengio rugamia hau iria ni nduka na no uthie ho no gure lensi cia kamera wewe nama eni tugutware aca ni ngumagira na wimenyerere tondu kuria kwina matukata maya ni gukoragwo na mikora miingi no wega no wimenyerere Priyanka kwina andu aingi na guku andu ni ta thini ndungirora kuria urathie niona guku kuihurite andu ndungihota kurora mbere ugithie muiretu ite ndukwagiriire ni kurora na kuria urathie umenye ni wandindika na riu ndagwa ni undu waku mboga ciakwa ni ciagwa na nduri thoni ukanjia kunguthukira we mukuru no hana gitumumu na ina tuhakiri tunini we ndukagerie kuga ati ndi mukuru we riu hana gitumumu na ningi we mukegu muno oguo niguo mundu aragiria andu akuru ni uramenya iretu aria mahana tawe mabatie kuhingirwo nyumba maturage kuu na matikana ume ungigeria atia tareke nguguthe na kiratu giki we riu ngukumbura ungigeria atia ta murore muiretu utari mitugo anjira ati ndi mukuru muno na ndirahota guthie wega na nginya njira ati ndi mukingi eterera reke nyambe njarie nake iki kirathie na mbere ungihota atia kureka mutumia ta uyu mukuru ume nyumba we agirirwo guikara nyumba muohe no kundeangira mahinda eterera ate wauga mutumia uyu agirirwo kuohwo o nyumba we ni weu na uranjuria ciuria nyingi ni undu wake kana we muthigari kwaria mareke ngwire nie ndire muthigari no njite thigari ciuke haha na cingiuka haha umenye we ni wona thina tondu watho witu ni ugiritie mundu gwika mundu mukuru maundu maria weka mutumia uyu koguo ndakwira tha ici umuhoe muhera thikiriria we kairetu gaka thikiriria indo ciake ni ciagwa na nginya nguo yake ihoire ndoro koguo ni kuga we niwe wamuikania na nginya agwa na riu reke ngwire thigari cioka haha ni wona thina ndakwira umuhoe muhera Hapo mambo yamechacha. Yo, mambo vipi? Mambo mseto. Watu wangu wanakuru mpo. Of course wapo.
hapo TVZ. Jumamosi tarehe 22 Oktoba. Tupatane Nakuru Athletics Club. Hapo sasa TVZ. I say itakuwa ni burudani kama uko na kipaji uko chini ya maji ndani ya Nakuru, jitokeze kuanzia saa 8 mchana. Mseto inatua ndani ya Nakuru. Na wasanii kibao. Have the band. Unatetemea. Nani mkami? Ohoni wangu. Dose music. Tupatane Nax Vegas ndani ya the Nakuru Athletics Club, yani NSC. Hihi ciana ciothe wa kũria mĩgũnda ĩkĩgaywo nĩ Dagma mwarĩkũ. Dagma Lawrence tũkũreheire Victory Gardens kilomita 2 kuma Kangundo Road. Bei nĩ 380,000. Makutano bei 295,000. Deposit ya mĩgũnda ĩno yerĩ no 50,000. Tusonge Malindi by plane 50 by 100 bei 100,000. Deposit 30,000. Electric fence Maina Dhitima Zippo. Title deed ni hapo hapo. Thibone 0740 888 111. Dagma Lawrence. We promise we deliver. Did you know that omega-3 and vitamin D have benefits for our bodies? Try 7C's cod liver oil. The liquid fuel capsule contains omega-3 to support heart, brain, and vision, and vitamin A and D to support strong bones, the immune system, and help maintain healthy skin and hair. Try 7C's today. Also available in your nearest pharmacy, 7C's multivitamin syrup. Geisha nĩ thabuni wa family wa gwĩthamba na wĩna ndimũ na ũkĩ. Ndimũ nĩ ĩrigagĩrĩria ngothi kũgĩa na mathĩna amu nĩ ĩmĩheaga hinya mwerũ. Geisha, long lasting family soap. Ni shesheni ya Inoro TV. Taweoye kanore nduma kuene gwongoro ehana. Taweoye kana wendo warata ne wendo wama. Jomora Ireko, where did you sleep last night? Karen, I'm not in the mood.
Oh, you're never in the mood. Oh, please get out. I want to know nike jekete. In this marriage, might you more than Omakwa? Okay, kuna nini nike jekete? I want to know. Oh, really? Do it, ni ate wikite. For God's sake, I'm not an angel. Jera nike jekete menyo mode. Excuse me. Omoda hadira uma. Ginyo jera nike jekete. I want to know nike jekete. Why are you treating me like this? Huh? Nike jekete. Tell me. Yeah? Come in. Are you okay? Desawa. Anikiona hata na Mukami. I'm okay. What is it? What's wrong? Ni urakena uguo twi hamwe. Kami, of course. Kai wina gaja. Ni uri mwenge onaga ni tutari na gikeno. Kami ni kikiuru. Ni ukwenda mwana uyu nguite toria wendete Alpha. What is going on? Rimwe nyonaga ta ngwendete na we ndunyendete uria nie ngwendete. Just calm down. Nini ngwendete? We are in this together. Okay? Forever. Calm down. Oh, you're seeing someone else, eh? Etodoru am of age. Nigorete. I'm expired. Sell by date. Gotike kedoru diaretie. When we do ametuweyo. Na ndingĩtĩkĩra gũconorithia mĩhĩtwa ĩrĩa niĩ ndehĩtire hĩndĩ ya kĩhiko gitũ mbere ya Ngai na mbere ya andũ. Angĩkorwo ti ũguo rĩ, nĩ kĩĩ kĩngĩ? What have I done Dehu? Ũratreat atĩa? I am tired Dehu. I want to know. Ũratreat atĩa ndũnjarageria? To make matters worse, rĩu thikũ ici nginya ũrararaja. What is going on? I will tell you in due time. But for now, reke menye ũrĩa ngũhandle. Deda ujire daish once and for all. No more kamenye nike jekete. Dehu, I need to know what I have done. I am tired. I want to know what I have done, Dehu. Hey! Don't push me. Nigo kwera Deda. When I'm ready. Dehu, please, Deke. Kwaja kare me ngoro njoro muno uromenya uria araugaga ati ngũ ici nĩ ndangari muno ona ndingĩtwarĩra ando
Nyenyenyenyenye. Ndamumenyerire. Yo najiguagira gavana tha muno. Endanire na mundu ta ucio ate. Kwa ndiri wa kiko kio kina thina. Ugo niki. Ndiraiguire akinegenera kush tondu gavana araire nja. Gwiciria gavana na ka side chick. Na negwe tuvaga te kiko giake gitiri na thina. Ucio ne Ngai uramaherithia. Nijue Karen akorowe mundu muritu muno. Na neguo wega uguo amenyete gavana amenyete Karen akorogwe muthemba uriku. Subua. Niliacha nimu akitusumbua akipata 30% max. Nani amefunza mtoto mdogo kuibia mpaka anapata 90? Hatuko mahali ulituacha kama sikio. Tulishagundua siri. Ni tamu. Kwani unga imepika hiyo ugali imewekwa nini? Imagine imenichangamsha mwili mpaka akili. Unga wa Bingwa Premium ndio siri. Dad, tangu tuanze kupika unga wa Bingwa Premium, mimi na bro tumekuwa mabingwa kwa njia zote. Bingwa ni tamu, siri ya mabingwa. Bingwa Premium Maize Meal kutoka Graden Millers Limited, watengenezaji wa unga wa mahindi wa Wema na Bingwa ngano. Bingwa Premium Maize Meal, siri ya mabingwa wote. Nyuki mugunda uyu muraogurire parking fence nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki. Lead Generations Properties Limited ni kambuni inayogerereki wa wendia wa migunda makiria ma miaka 10 na nikio ihinda riri twagwita Tumaini Gardens. Tumaini Gardens ni broti cia muigana wa 50 by 100 iria cie Juja Farm kuria kurakura na njira nene muno kuma hindi ria barabara ya kuingira itura riri yekirirwo rami. Ni kundu kwega gwa gwaka mucii waku wa guikara. Waruta deposit ya $100 balance ukariha na mieri 6. Taito cia broti ici cie tayari warikia kuriha broti yaku ukaheo taito yaku. Niguo kumenya maingi tuchere office-ini citu iria cia hare Ruiru bypass Kamakis stage itagwo Hideout kana utuhure thimu namba cia thimu ni 0722299493 kana 0722880136. Lead Generations Properties, actualizing your dreams. Kansa neto hutagia ithuothe na njira imwe kana iri ingi. Micii itu, arata,
na aria turutithanagia wira nao. Amwe aitu ni tuhonete kansa, turi aheani a utungata kuri aria arwaru, kana hihi turi aheani a uteithio kuri aria mahutitio ni kansa. Kansa ni undu wa kunyitanirwo ni muingi na tutingi uhingira maitho. Reke tunyitane mbara-ini ya kuhotomia kansa kaimana na guthimwo. Ndumiriri ino wareherwo ni Royal Media Services. Ni tugwiciragia. Maya ni mamwe ma maria tukuhaririirie Inoro thaa 3. Oho 20 kuonekana na murimu wa TB njera-ini ya Nyahururu. As I sit here, I have 35 cases in court. Gũthũrimi wa aria mamuritwo Ndundu ya Maminister gutigia muthenya umwe. Munini wa president gutongoria mihang'o ya kugea fataraitha ya thogora wa thi. Igoti kurugamia uthũrimi wa CC Naikuru nginyagia cira wa uiganania wa ndũrĩrĩ ũtuithanio. Thirikari ya Kajiado kuhe ngui njanjo ya kugiriria murimu wa kuguruka kwa ngui. Imagine wegwatire broti ya 50 by 100 na thogora muhore ithano wa proper. Yes! Thogora wina discount ya 30%. Kuma tariki 17 ginyagia 26 uyu wa October. Zani Properties Limited turakuhe offer hari broti cia Malindi Chakama along Salagate bypass. Amwagura gatakatini ga tariki 17 ginyagia 26. Tukwenderia 70,000 hado ha 100,000. Booking ni at 20,000 Kenyan shillings only. Na site visit ni tariki 28 October. Thutha wa kuona broti ni tugashera beach oro dumwe na historical site cia Malindi Ekametoke. Hora 0711 082526 kana 0716929292. Zani Properties Limited, kuigithia na tiri tigote. Nyina wa mundu no omenyaga bata wa mutugo mwega ta ngaguro njega ina murio o muthenya na Blue Band iyurĩtio omega 3 na 6 na hinya uria arabatara. Ngaguro na Blue Band kuria uhotani wao muthenya o muthenya. Breakfast with Blue Band, grow their success day by day. Neither. Okay. Thank you. Yeah. It's good. Thanks, babe. Alright. Na ndugacoke ukorwo emotional guo. Atakire kwendana ni hormones cia pregnancy. Njeterire muno kuna akiba. Onani. None ndiretigira kunora. Niguthekora theka. Retigana niki. Ona wa noro gakorwo uri omuthaka mukami. Riu tondu nakio githurano kirathirire. Gwicira ici it's the right time kurajomo ati twina to expect. Karen. Yeah, okay. Nduretigira uria kuga. I don't care what she says. Ini akwirire kuria nyambu atwarire Alpha. Karen. Gamwetha nie die wiki ucio mwana waku. Kuda sai. Yo. Ela diwe. Kule nado.
Ene kuo. Aya. We mwega. Ndi mwega. Iyo nani ndi mwega. Njitagwo Kiuria. Na ndina kiuria. Ona ndatumo ni muthuri gwitwo John Maina uria wa wholesale. Yes, andu mundeithia na kuteithio kani na wathina kanini muno. Ajira no undeithie gwetha baba. Baba anyu no? Etagwo Sami Bao. Ni moe. Ndeje kumenya kuri ari agiko ariko. Ni kuri ari. Manyu ndi mwethete miaka mingi. Mwanake ta thie. Niki niki. Wait, please. Thie ta thie. Please, ndeithia kumenya kuri ari. Kore tungimwetha kahinda karaihu muno. Ona ingigakinya haha. Ndeithia ma. Please. Kwenda thina na muthuri wakwa. Weta thie. Muthuri waku? Muthuri waku no? Njirira kuri ari. Katari coco wikicire na mawira maya maingi ma nyumba. Ngukuhingisha ki wagire? Ko ndangirora wone ni ukunjuraga na ng'aragu. Ni sorry ni guguthondekera kanyamu. Tomaka ni urahitiria riu ni uraherithia. Ureciria guikara kanyumba gaka ni raithi? Nyumba nginya ngoma tiga kundirikania ati ndende nginya guthie kahinda thiaga ndoi-ini ta ndi mufungo guku no nduma gutingiraga nginya riera kadi mufungo amaya pills na we ndukamake ndiragwethera wira ugama regio wira wa maidi ona nie njoke wira wa maidi nie njeri wa kimemia riu thie nduike maidi tukamakie te njeri wa kimemia o kimemia cio enda gukuraga mathina maya mothe ithuĩ turona nĩ ũndũ wa kimemia ona okorwo ni ndingĩcoka kĩrathi kĩu nie kĩrathi kĩa maidi never kanai ona gwiciria Njomo etereire ingire bunge maumono na Karen. Politicians me mĩcoroi haiya no reke ngĩgĩkwĩre Karen amenyaga side chick kau kwisha maneno Karen na Ngoma matwaranaga ũũ nĩ ligi ĩyo ligi ĩmwe magitia ku haiya ti therũ amenyaga side chick kau no mwaka agakoraga kũnja thaa ciana machungu mũno nginya nĩ arabutire kushu wĩra yatangifuta kushandikitwo ni Njomo haiya utiramakania Karen ndio kusema we kwaja ureciria gaceti chiku kangikorwo keu ngikimenya ate we nawe ithe tuwe brand ambassador wake no me ano arufoko kuwira-ini ate kumenya kwire ureciria we uningiciriria o kangikorwo keu tondu kau gatire hega haiya
tabarĩra ya gũteithia andũ gũcokano na andũ ao arĩa maumagarire na matiũĩkaine na kũrĩa mathire. Tutietĩkagia nĩ ora koguo tuonaga gĩcohi no egũka. Tũtirĩ twagĩa na traces yake ona ĩmwe. Tũtirĩ kana nĩ atũraga kana ndatũraga. Mĩaka 16 ti mĩnini umagarĩte na ndũmenyekane na kũrĩa wathire. Ndũraga gwetereire kana tũgacemania. Borithi ciothe mocarĩ ciothe gũtirĩ handũ agĩrĩirwo nĩ gwendwo tatamwethete. Ĩkoretwo ĩrĩ mĩaka ya kĩgirĩko. Ndagũthaitha ũcoke mũciĩ. Nĩ mĩaka mĩingĩ kuma hĩndĩ ĩyo watũtigire na tũrĩ o gũkũ kwanyu tũgwetereire. Marĩ na kĩeha kĩa ngoro na meciria makĩũrania hihi wathire kũ. Nĩ tũkũnyoteire mũno na nĩ tũkwendete. Ũkatu. Turona nyũmba yake bana yagwĩre no tũmwakĩre nginya ĩngĩ. Rĩu tondũ wetigwo ku agĩkuĩte ngathikari. Thami yakwa enyinagia mwana ũcio arĩ o muoyo. Wathire kũ? O mũthenya wa gatano thaa 4 cia ũtukũ. Mukenya auma gũkũ nĩ jukumu yake akinya kũrĩa Saudi Arabia, embassy ya Kenya nĩ yamwandĩka register-inĩ yake. Oe pesa kana basa? Basa. Arĩa marauga basa tu ni bahasa? Ado mane. Hey! What? Hey! You don't know me, need you more than me. With the power of Dettol bar soap, it cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. Dettol antibacterial soap 60 grams is now 50 shillings. Ucio mwana ndimwereterire muno. Ugu nĩ ũtuĩte itua gũikarania na Mukami? Of course. I mean, why not? Mukami ni mũndũ ndimwendete. Bro. Jomo is up. Yeah, this up. You sure? I'm only worried. Ndukora gũngorota twana nyambura ekire. Yes, that is not possible. Mukami tete nyambura. Mukami ti mũndũ wĩ hitho ta nyambura, bro. You're talking of two completely different people here. Asha. Ti Mukami. Bro. Please take care. Atumia. Atumia. No ikare na mũndũ mĩaka mĩingĩ mũno mũno. Wĩcirie nĩ ũmũĩ. But in real sense, ndũmũĩ ona kũta. Please, take care. Niĩ tigwĩtĩa. No, but. Atiriri Jerry, kũrenda wĩra ũrĩkũ? Niĩ wagithĩ wagĩrire nĩ wamakia. Tamaka nĩ wamakia. Ndaigua ruo mũno. Ndamenya wĩ mũrata wakwa. Na no ũhoere rĩngĩ thiĩ njoke wĩra wa mĩndi niĩ. Githĩ ndwarutaga wĩra ũcio? Ndirarega no wagire kwĩra atĩrĩrĩ. Mũtwe-inĩ ũcio waku. Ũmenya ndĩ mũtumia wa mũndũ rĩu. Don't forget. Past tense. Warĩ mũtumia wa mũndũ. Kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩaku wagithĩ. Kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩaku. Na nĩkĩo warĩ na ihenya mũno ũguo kũngĩra. Ũndute gwakwa ũke ũnjige haha thito. Ngomage rungu gũkũ ta ndĩ nyau. Wĩra no kũhĩta rwagĩ na ndomba. Tamaka nĩ wĩirwo ũrakũgia we. You jealous me. Niĩ Jerry ndokire gũgũteithia ũkĩũragwo nĩ Kĩmemia. Asante apunda ni mateke. Nĩgua nginya ũranjĩta bunda wagithĩ. Rĩu ndĩ bunda ĩtiguo wandehire gũkũ ũherithagie. Kĩgũtige na matharau macio maku. Ndũkĩthiĩ ũthondekere kanyamũ ingĩrũma. Atĩrĩrĩ, oya thimũ ũhũrĩre Kĩmemia aũthondekerwo kĩndũ gĩa kũrĩa.
Ona ka ithe ndikwirire uthie. Ithe ndikwirire uthie. Na ithe ni ndikwirire uthie we. Wait, please. Ndaguthaitha ma. Wait. Ndaguthaitha. Ithe ndikwirire uthie. Ndaguthaitha ma. Please, ndeithia ma kumenya kuri ari. Thie na jama ciuria icio ranjuria. Njeri no yo ngedeithia. Ndeithia please. Mundu ucio ranjuria ndi uhoro wake. Riu ngumwetha kungumuta kuma niguo ndimwethete miaka mingi. Kinya mami akwira tanjirite no. Okay, mami atogolithia Nyarwai. Na ingo ciothe ndamuria kana ni amwe kana. Nyarwai. Kio mwe. Nyarwai. Nyarwai. Maundu macio ranjuria ri tutingiariria haha. Iko kuoi. Ujikire namba yaku ya thimu haha nigukwariria nitukwaraniria. Ni ndi na thimu. Kana uheno. Rehe nigukwandikira. Gethi ngakwandikira. Okay, sawa. Ati ndagitari gutakiri undu itageretie na bado ndiri ndirohanda ngwika atia no bia ciakwa no guthira irathira na bado ndiri ndirona results ni ndirona riu no ni ndirona thaisi riu tukorwo na other options. What are the options, Mukami? Nick. What's going on? Nick, thina-inĩ mũingĩ biũ. Nick, nĩnogete nĩngũkwĩra ma. Ikara thĩ. Nick, ndũgĩikare thĩ. Nick, ngwĩhoka wendo witũ ndũgũthira. Ndo makoe ne gwongoro ehana tawe orie kana wendo warata ne wendo wama nane mahena na ya koro no edikere. Mukenya auma guku ni jukumu yake akinya kuria Saudi Arabia embassy ya Kenya ni yamwandika register yake. Oe besa kana basa. Aria maruga basa tu ni bahasa. Ado mane. Hey! Me now me tell you that you hotter than the rest. What? Me have it bad because you do it to me best. Hey! You don't know me, need you more than this. With the power of Dettol Bar Soap, it cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. Dettol antibacterial soap 60 grams is now 50 shillings. Top Care Lounge Limited Toge Korehera Lipamia Jenga Papo Hapo Korea Wareha Giriganari Juja Face 35 Oreta Kirio Huaka Hau Ishoige Tokare Kanera Mogo Doyo Toredia 595,000 Nakwa Joska Dagekai Kominai Dhano Kuma Kangu Dorod Twena Broti Ora Wareha Giriganari Mue Oreta Kirio Waka hau Kodo goko kwenda perimeter fence thogorane 595,000 Tusherere ofisine citoro irona rwai kana tuhorera thimo namba ni 0708 000 999. Top Care ni mucio waku mwehokeku wa uigithia. It hasn't been easy to find the right diaper to protect Celeste's delicate skin. After trying many diapers, Pampers proved to be the best for my baby. I tested it myself.
I placed Pampers and an ordinary diaper under clear bowls with a hole in the middle. I poured 1 cup of water in each diaper. I saw that Pampers absorbed 2 times faster. So almost no wetness can be felt on my baby's skin. I only trust Pampers for my baby. Go try it yourself. Morio, mburoti norona haha thakari ni Akamau uria twathomaga nake. Baba, nawe ugika atia na ndukirio naki? Riu wibange tene tene ndukanarigio tari onaki na nikio Westhill Shelters Limited makureheire buroti ha Thika Town Muthara cia 550 peke yake na no urehe kahora kahora. Tucerere Ruiru Town Gituamba Plaza 3rd floor kana tuhurire thimu namba 0727 200 100 ororingi ni thimu namba 0727 200 100. Westhill Shelters Limited, mushie waku wa wĩigithio tari ucuke. Motu watae mati nenda tekera iria rigefa nenda tekera. Ndĩramwĩra mũgũre irio cia Joy Max nũkona nĩ cori. Gĩatumia gĩtĩkagio kĩarara. Nyongerera kamucara 36 liters. Waurithani na ciringi 50 icio nĩ 1,800. Mweri ũmwe nĩ ciringi 54. Ndungata Ngai nyongerera kamucara. Ũguo nĩguo arĩa marahũthĩra irio cia mahiũ cia Joy Max marakenerera Joy Max Feeds kuma Joy Millers Limited. Hihi ciana ciothe wakũria mĩgũnda ĩkĩgaywo nĩ Dagmar mwarĩkũ? Dagmar Lawrence tũkũreheire Victory Gardens kilomita 2 kuma Kangundo Road. Bei nĩ 380,000. Makutano bei 295,000. Deposit ya mĩgũnda ĩno yerĩ no 50,000. Tusonge Malindi by plane 50 by 100 bei 100,000. Deposit 30,000. Electric fence Maina Dhitima Zippo. Title deed ni hapo hapo. Vibone 0740 888 111. Dagmar Lawrence. We promise we deliver. Ni shesheni ya Inoro TV. Maya ni mamwe ma maria tũkuharĩrĩirie Inoro thaa 3. Oho 20 kuonekana na mũrimũ wa TB njera-inĩ ya Nyahururu. As I sit here, I have 35 cases in court. Ũthũrimi wa arĩa mamũrĩtwo Ndundu ya Maminister gũtigia mũthenya ũmwe. Munini wa president gũtongoria mĩhang'o ya kũgĩa bataraitha ya thogora wa thĩ. Igoti kũrũgamia ũthũrimi wa CC Naikuru nginyagia cira wa ũiganania wa ndũrĩrĩ ũtuithanio. Thirikari ya Kajiado kũhe ngui njanjo ya kũgirĩrĩria mũrimũ wa kũgũrũka kwa ngui.
nä ngatho cia mwanya må no makeri oro harä å ngä korwo wä roreire ä no nä ceceni ya Inoro TV ciarä wega thaa ithatå nä mathaa motukå mathaa ma kå menyithia marä a tå kå harä rä irie twagucokeria ngatho nĩ ũndũ wa kwĩrora ceceni Inoro TV mũtwaritũ na njĩra cikwetagwo Stanley Kinyanjui nĩ njĩtagwo Jambi wa Njau nĩ njĩtagwo Ken wa Kũraya. Oho 20 njera-inĩ ya Nyahururu mena mũrimũ wa TB ũmwe wao gũgĩtuĩka arĩ na mũthemba wa TB ĩrĩa ĩtangĩhorerio nĩ ndawa. Uyu ni uhoro uheanitwo ni maafitha a ũgima wa mwĩrĩ kuma kaunti ya Laikipia hĩndĩ ya ũthũrimi na ũrigiti ũtarĩ marĩhi ũrĩa ũkoretwo ũgĩtabanio njera-inĩ ĩno kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe. Maafitha aya mendekithĩtie gũthondekwo kwa wodi ya Keheri kũrĩa arwaru ta aya mabatiĩ kũigwo itemi-inĩ rĩa kũnyihia mĩeke ya kũgwatania mũrimũ ũyũ ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Peter Mwangi aratarĩria. Mũrimũ wa TB ũgwatanagio nĩ bacteria citambagio kuma mũndũ ũmwe nginyagia ũrĩa ũngĩ na njĩra ya rĩera. Njera-inĩ ya Nyahururu oho 20 nĩ manyitĩkanĩte na mũrimũ ũyũ kũhĩtũkĩra ũthũrimi ũrĩa ũkoretwo ũgĩtabanio nĩ maabitha ũgima wa mwĩrĩ kuma kaunti ya Laikipia. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa ũtungata wa ũrigiti wa mĩrimũ wa TB kaunti-inĩ ĩno Mũrithi wa Wanjikũ, mũhatĩkano ũrĩa ũrĩ njera-inĩ ĩyo nĩ ũcũngĩrĩirie mũrimũ ũyũ gũtamba na njĩra nene. The conditions in those cells gũtirĩ rĩera rĩa kũigana, gũtirĩ nĩ overcrowded na ndĩmwĩrire mũrwaru ũmwe no arwarie nginya arwaru andũ angĩ ta 10. Andũ aingĩ nĩ makoretwo matagũthiĩ screening especially kuma kahinda karĩa twakorirwo na mũrimũ wa COVID. Andũ aingĩ nĩ metigĩrire gũthiĩ thibitarĩ na gwĩkwo screening, koguo cases andũ mathiĩte magwatanĩtie. Kũratuĩka mũrimũ ũyũ nĩ ũkoretwo ũgĩtamba na gĩkĩro kĩnene, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte rũhonge rũrũ rũtabanie ũthũrimi ũtarĩ marĩhi wa mũrimũ ũyũ. Njera-inĩ ĩno makĩria ma andũ 7 nĩ mathũrimĩtwo ũnyitanĩri-inĩ na thibitarĩ mũnene wa Nyahururu, gũkũ maabitha aya makĩendekithia gwakwo kwa wodi ya Keheri-inĩ itemi-inĩ rĩa kũgirĩrĩria mũgwatanio wa mũrimũ ũyũ. Ĩrĩa arĩa ma confirm kana mamenyeka thutha wa gũthũrimwo mena TB marĩigagwo Keheri-inĩ. Rĩtana rĩakwa nĩ atĩ mũndũ wothe wĩna gĩkorora nĩ abatiĩ kũvisit thibitarĩ ya thirikari. Na harĩ thibitarĩ ya thirikari mwena-inĩ wa gũthima mũrimũ wa TB tũtirĩhagia mũndũ mbeca o ciothe. Gavana wa Laikipia Joshua Irũngũ ũrĩa wĩkinyĩtie njera-inĩ ĩno ahinyĩrĩirie bata wa arwaru acio kũigwo Keheri-inĩ nĩguo kũgirĩrĩria arĩa angĩ. Twauga nĩ wega tũnyite ũhoro ũyũ as a matter of urgency, na kuo nĩ twauga kuma Monday nĩ tũkwambĩrĩria gwaka nyũmba ĩrĩa ĩgũkorwo ĩhana ward ya isolation nĩgetha arĩa othe marĩ identify na cases cia TB ona cases ingĩ iria itagĩrĩ nĩ gũkorwo iria igũkorwo igĩ-spread kana iria ingĩgwatanio mone harĩa marĩtwaragwo. Gavana Irũngũ augĩte thirikari yake nĩ ikwĩrutĩra gwaka wodi ya Keheri-inĩ nĩguo gũteithĩrĩria arwaru ta aya. Maabitha aya mahinyĩrĩirie bata wa mũingĩ gũthũrimwo na gũtambia gĩthomo kĩa njĩra cia kwĩgitĩra. Ngiribotera Inoro TV kuma Nyahururu, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Minister mwamure wa ũrĩmi Mithika Linturi auma na ihinda iritũ akĩgeria gũtarĩria kamĩtĩ ya wamũrani ya mbunge ũrĩa agũtungatĩra bũrũri rĩrĩ arĩ na macira 35 magoti-inĩ. Nake Eliud Owalo augĩte thirikari ndĩkahingĩra a Kenya. Ũtheri wa mĩtambo Ezekiel Machogu akĩranĩra atĩ thirikari nĩ kũnyihĩria ciari thogora wa mũtaratara mwerũ wa gĩthomo. Harun Njoroge wa Maina nĩ wĩratarĩria. Thutha wa gũikĩria nĩ ũndũ wa mambura ma macunja, kamĩtĩ ya mbunge ya ũthũrimi nĩcokireirie mĩhang'o ya ũthũrimi wa arĩa mamũrĩtwo thirikari-inĩ ya President William Ruto ĩgĩthũrima Mithika Linturi ũrĩa mamũrĩtwo ministry-inĩ ya ũrĩmi, Eliud Owalo wa ministry ya ũkinyanĩria, Ezekiel Machogu wa ministry ya gĩthomo, Ababu na Mwamba wa mathako na maũndũ ma andũ ethĩ na Rebecca Meano wa maũndũ ma gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro. Linturi agũmĩirwo nĩ kĩũria kĩa ũigĩrĩrĩki wake kuona arĩ na macira 35 magoti-inĩ. As I sit here, I have 35 cases in court, and I think since everybody knows the kind of band relationship that I had with the NDCI. Ona gũkĩrĩ ũguo augĩte ũrĩmi ũgũtuĩka biacara iragucĩrĩria andũ ethĩ, ũrĩmi wa gũitĩrĩria maĩ nĩ ũgwĩkĩrĩrwo na ũriũkia wa iganda cia ũrĩmi, akiuga kĩhonia kĩa ũnyihu wa irio bũrũri-inĩ nĩ kũhĩmbĩria irio cia gũciarithanio na ũũgĩ wa GMO. To increase productivity
Mr. Speaker, and for value, we also may have to go an extra mile to educate our farmers on what best crop grows where. Nake Oalo augite tabarĩra ya gutura mieke ya mawĩra ya ajira kũhetũkĩra mĩtambo ya ũkinyanĩria nĩ gũthiĩ na mbere ĩkĩrongorerio andũ ethĩ makĩria ũrĩmi-inĩ na bũrũri wothe nĩ ũkũnyitithanio na mũtambo wa internet akĩũria ayuthi mahũthĩre mĩtambo na ũigĩrĩrĩki. Of course, the whole space of social media and whether or not we should regulate social media in conformity to the laws. Fundamentally, as a matter of principle, I believe in personal discipline and self-regulation. Ezekiel Machogu uria wĩtĩire gũkorwo arĩ DC wa Nyandarua rĩrĩa yatongoragia igeranio-inĩ cia kĩbũrũri augĩte nĩ ekũriũkia university cia bũrũri iria irahotomio nĩ wagi wa mbeca akiuga nĩ egwĩkĩrĩra secondary cia arutwo gũthoma makĩinũkaga na kwandĩka arutani 116 thĩinĩ wa mĩaka ĩrĩ akĩongerera atĩ gĩthomo gĩa CBC gĩtibatiĩ kũritũhĩra mũhuko wa aciari. So once I get the recommendations of the task force, this is one of the areas that I'm sure they will be able to come up with, so that it is made manageable, because Kenyans with the COVID and the economy the way it is as of now, parents might not be able to afford certain things as it is indicated in the CPC curriculum. Nake Ababu na Mwamba eranĩire gũkũria taranda iria irĩ na andũ ethĩ na kũnyitĩrĩra arĩa matũmaga njata ya bũrũri ĩcangarare. Kamĩtĩ ĩno oho nĩ ĩthũrimĩte Rebecca Miano ũrĩa wĩranĩire kũmatia thiriti ya wonjoria ya mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro na njĩra ĩkũguna onjoria na aigithia a gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Munini wa President Rigathi Gachagua nĩ orĩtie arũgamĩrĩri a tene a rũhonge rwa KTDA matige thigithigi na mahahũra ma kũhithũkĩra arũgamĩrĩri erũ a rũhonge rũu nĩguo ũrĩmi wa macani wĩhande. Rigathi arĩtie hĩndĩ ya kũrekereria itĩna rĩa kerĩ rĩa bataraitha ya thogora wa thĩ mĩhuko 3,200. Wanjiko wa Kĩmanini aratarĩria. Ciumia ithatũ hetũku arũgamĩrĩri a rũhonge rwa KTDA a tene nĩ mahithũkĩire wabici cia rũhonge rũu mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. Arũgamĩrĩri erũ mahinyĩrĩrĩkĩire gũkaĩra thirikari na rĩu munini wa President Rigathi Gachagua nĩ ahete arũgamĩrĩri acio a tene mũkana. Mamahe kanya mambe marute wĩra mangĩigua gwĩka ũndũ matekĩte rĩrĩa marĩ kuo ithurano cia Kenya macoke kwĩmũkũria meyarĩrĩrie mahoe kura maheo moke meke ũguo makwenda gwĩka. No thirikari ndĩgwĩtĩkĩria mũndũ wothe kũingĩrĩra ũrũgamĩrĩri wa factory citũ cia cai. Gachagua oigĩte mahithũkĩra ma arũgamĩrĩri acio a tene maya gũthingithia ũrĩmi ũyũ ningĩ macũngĩrĩrie macira igoti-inĩ rĩu akĩmoria mahorere tondũ nĩ maremirwo kũnyitĩrĩra mũrĩmi. No kũria tũkũria atĩ andũ nĩ matige gũtũria mũrĩmi magoti-inĩ tondũ mũrĩmi atũrio magoti-inĩ gũtirĩ hĩndĩ agateithĩka na nĩ mũrĩmi ũrahinyĩrĩrĩka. Rĩrĩa watwara KTDA igoti-inĩ gũtirĩ kĩndũ gĩtagwo KTDA kĩrehaga wakiri. Mbeca icio no mũrĩmi ũrĩcoka kũrĩa maandĩko chairman. Koguo rĩrĩa mwatwara KTDA igoti-inĩ na management nĩ mũrĩmi watwara igoti-inĩ nĩ mũkũria watwara igoti-inĩ na mũkũria ũcio no nginya andĩke wakiri. Rĩu nĩ mũrĩmi ũrahinyĩrĩria tũkũmũteithia ũramũteithia. Angĩkorwo marĩ na itanya rĩa gũtungatĩra arĩmi a cai moretio meterere nginyagia arĩa erũ mathurirwo nĩ arĩmi marĩkie wĩra wao. Igũrũ rĩa ũguo augĩte atĩ thirikari nĩ ĩrambĩka mĩtaratara ya kũgitĩra mawĩra ma Kenya rĩrĩ kambuni nyingĩ nene cirambĩrĩria kũhĩmbĩria ũtui wa macani na macini. Angĩkorwo piũ nĩ mendete mũrĩmi wa cai thĩinĩ wa Kenya na mũrĩmi nĩ akoragwo ngoro-inĩ yao matigane na ũhoro wa macira. Macira macio nĩ makũrũgamia ũthii wa na mbere na ũkũria meterere kahinda gakinya kwagĩa na ithurano marĩcoka kwĩmũkũria o rĩngĩ meyarĩrĩrie. Nĩ tũkũgĩa na mĩario na gavana wa Kericho na wa Nandi na wa kũrĩa Bomet na iria ciothe ingĩkorwo irehetwo macini nĩ andũ acio metagwo multinational na twaranĩrie na andũ acio metagwo multinational tũiguithanie ũrĩa tũgwĩka nĩgetha anake na airĩtu aitũ makorwo na mawĩra.
hand over close to His Excellency. Munini wa president aretie hindi ya kurekereria mihuko 3,200 ya fataraitha ya thogora wa thi iria ni nginyagia ya urimi wa macani. Fataraitha ino irigireirwo guteithiriria arimi makiria aria marehariria kurika mihango-ini ya uhandi. Itwarirwo murimi wa cai o haria hothe ari nigetha ahote guthondeka cai wake, na ni ngwihoka ati fataraitha ino twarekereria muthenya wa umuthi hamwe nä rä rarekereirio hau mbere yakinyä arimi nä kå mahåthäria må rigo wa ũrĩmi wao. Munini wa president eranĩire atĩ thirikari nĩ gũtigĩrĩra ciĩranĩro ciayo cia kũgacĩrithia ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ciakinyanĩra nĩguo bũrũri wĩhũnie na ũhote gũkinyanĩria mabataro maguo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani. Kurare na gĩcanjama aikaria matura matiganĩte gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu makĩhũranĩra ũteithio wa irio ũrĩa ũraheanĩtwo nĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩu Elijah Njoroge. Aciari aingĩ arĩa mareyumĩrĩtie kwamũkĩra ũteithio ũcio moigĩte ciana nĩirahinyĩrĩrĩka gũthiĩ thukuru irĩ hũtu tondũ ona ciĩbarũa iria ingĩmateithia kũgũra irio gũtirĩ. Mihango ota ĩno ya ũheani wa irio no yatinda ĩgĩtabanio kaunti-inĩ ya Laikipia, Taita Taveta. Rejega wa Boyera Taria. Nĩ magana ma aikaria matura matiganĩte gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya Rũgongo kaunti ya Kiambu arĩa meyumĩrĩtie kwamũkĩra ũteithio wa mũtu ũrĩa ũheanĩtwo nĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ. O ũrĩa raini ĩrathiĩ noguo aikaria aya maroneka ta megũtharana nĩguo matikainũke moko matheri. Ũyũ arĩ wĩira wa atĩ andũ aingĩ nĩ marabatara ũteithio wa irio. Wa mbere ng'aragu ĩrĩa ĩkuonetwo kũnyitana na thirikari ũrĩa president araugire komiti nĩ ĩrathondekirwo nĩgetha tũrore andũ arĩa mena ng'aragu maheo irio, tũcoke tũteithie arĩmi aitũ nĩgetha irio cioneke na mĩgũnda itũ ĩkorwo nĩ ĩrauma irio cia kũigana bũrũri-inĩ wĩ wothe, tondũ kũngĩaga irio bũrũri-inĩ mwena ũmwe ona mwena ũcio ũngĩ nĩ ũkorwo na thĩna. Kumana na ũingĩ wa andũ o mũndũ ahetwo mũtu ũmwe, arĩa meyumĩrĩtie kwamũkĩra ũteithio ũyũ makiuga mĩgũnda ndĩrĩ na irio na kĩrĩa kĩoneka maragetha gĩtarĩ gĩkũrũ nĩguo marugĩre ciana. Nĩ rĩmwe rĩa marĩa marĩmaga irio cia kũrĩa na kwendia no kumana na wagi wa mbura matuĩkĩte akwarĩra thirikari rũhĩ. Nĩ tũrararĩra kinya ciana ikaga gĩa kũrĩa, ũkona mwana nĩ ararĩra ahania ta arwarire, twende tũkinyĩre ndeto ici tũramũhe haha ikinyĩre president amenye ũrĩa gũtuĩka. Aikaria kaunti ya Taita Taveta nĩ mamũkĩrĩte ũteithio wa irio kuma kũrĩ thirikari rita rĩa mbere kuma rĩrĩa ng'aragu yanĩrĩirwo nĩ ũgwati harĩ bũrũri. So we expect to give out this food latest by Monday next week because we have to, there are logistics involved, so there are sub-county committees that will be sitting to distribute the food to the most vulnerable groups. Shirikiana pamoja. Kwa hivyo sisi tunaamini kwamba ushirikiano wa viongozi, ushirikiano wa serikali ya kitaifa pamoja na kaunti inaleta mafanikio kwa haraka zaidi. Mĩhang'o ta ĩno noyo yatinda ĩgĩtabanio matũra-inĩ matano ma wadi ya Makinon Road, Kinago, kaunti ya Kwale. Thirikari ĩheanĩte irio na kũrugũria tabarĩra ya maĩ kĩrĩgĩrĩrwo kũnyotora andũ 2,500 hĩndĩ ĩno ya ng'aragu. Lengo la pili ni kupatia maji ya mifugo pia, na lengo la tatu ni kwa sababu ya unyunyizaji wa mimea. Tunataka kuchukua haya maji kutoka hapa tupeleke vijiji vingine navyo pia. Uheani wa irio mĩena ĩrĩa ĩhĩrĩire nĩ ng'aragu ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa ciumia 3 rĩu thutha wa President William Ruto kũheana irio cia gũteithĩrĩria andũ kuma mĩena ĩrĩa ng'aragu ĩhĩrĩire. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Jenga Wambui. Igoti nene kaunti-inĩ ya Naikuru nĩrĩrũgamĩtie bunge ya kaunti ĩyo gũthũrima arĩa mamũrĩtwo iturwa-inĩ cia kũrũgamĩrĩra honge itiganĩte cia thirikari ya kaunti nĩ Gavana Susan Kihika. Itua rĩrĩ riumĩtwo thutha wa mũikari ũmwe wa kaunti ĩno gũthiĩ igoti-inĩ agĩteta wamũrani ũyũ ũrĩa arauga ndũrarũmbũyania na ndũrĩrĩ iria irĩ Naikuru. Wambui wa Macharia nĩ aratarĩria. Kiumia kĩmwe thutha wa gavana wa Naikuru Susan Kihika kwanĩrĩra ũtongoria wa kaunti ĩyo, nĩrĩo ndagĩtarĩ Magari Gĩkenyi ambĩkire cira igoti-inĩ rĩa Naikuru akĩenda arĩa mamũrĩtwo iturwa-inĩ icio mateanĩrio.
Kihika amurite Nelson Tanui arugamirire maria maturigiceirie, Samuel Mwangi Mwaura ari wogima wa mwiri, Stephen Muiruri wa wonjoria unduire nogendi, John Karanja Kihangi wa migunda na wikaro, Leonard Kipkoech ari worimi, Roslyn Wanjiru Mugai wa motungata ma muingi, Josephine Otieno wa mathako, Zipora wa bui wa githomo andu ethi no kinyaniria, Stephen Irife wa kigina no kuria, nake Michael Kamau arugamirire miako. Maretwa maya nimo magari arauga matironania wiganania wa ndũrĩrĩ ciothe iria ikoretwo igĩikara na gũteithĩrĩria ũkũria wa kaunti ya Naikuru. Arauga rũrĩrĩ rumwe nĩruo rũkuĩte gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene gĩa ũtongoria wa kaunti ĩno, ũndũ ũrĩa ũraikia nja ndũrĩrĩ icio ingĩ. Ukiangalia iko tu na community moja ama mbili. Moja imechukua viti 7, ingine imechukua 2, moja kamoja, ingine community zingine zimeambiwa sawa tu. Sasa nyinyi jipange. Hiyo sio vizuri kwa kisheria. Kurumirira mateta maya, riwi igoti ria Naikuru nirirugamite mihango ya bunge ya kaunti iyo ya guthurima amemba ya 10, noho makorio matikamahitukie nginyagia cira uyu utuithanio. I have no problem on those nominees individually. I have no problem. But the only thing I'm just requesting is just inclusivity. We are many communities in society. When communities feel fully represented in the government, they work very well to support that government and to give all the services which it needs. Ndumiriri-ini ya mucirithania wa igoti riu Helen Wasilwa aria mamuritwo moritio matikae kuihuria mathenya maituro iria mamurirwo, cira uyu ugitanywo kwambiriria gugathikiririo tariki 31 mweri-ini uyu. Ngiribotera Inoro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia. Bunge ya kaunti ya Meru ni itafanĩtie mihango ya guthurima andu aria mamuritwo kurugamirira honge itikanite cia thirikari ya kaunti ya Meru ni Gavana Kawira Mwangaza. Aria mahongetwo mogete ati MCA aria me kamiti-ini ya uthurimi uyu matafanĩtie mihango ino na itio na njira ina waragania thengia ya ndũgamano iria makoretwo nacio na Gavana Kawira. MCA a bunge ya Meru manyitiriire ati gutire mundu wa muritwo ukwagararirwo ihoto ciake hindi ya uthurimi uyu. That as an assembly we are very objective. We are not into the petty disagreements between the governor and I mean we are not looking at the disagreement between the governor and the assembly because that does not affect the suitability or qualifications of these nominees. We are being guided by the constitution and the requirements of being a CEC under the County Governments Act and also under the Public Appointments Act. And the general mood of the committee seems to be geared towards merit. So it is my hope and prayer that the same mood that we saw during the vetting will still go all the way to the report writing, and no political interferences will be used as a basis for the report writing. And the whole leadership of the House for the exercise and the way it has gone. The members have been very, very professional and only wanted to know what I will do and what mechanisms that I will apply, especially to see that ownership is resolved, where one plot is owned by several people and it has gone well. Na tobe tuhumuke orohanini. Tugathie kuraihu nitugucokereria na mangi maingi. Na tugicokereria. Ciana iria cirorete mwena wa Naivasha kuonekana cirĩ ng'ima mwena wa Thika. Geisha ni thabuni wa family wa gwithamba na wina coconut milk na uki. Coconut milk ni yagiragia ngothi horo-ini wigie kugucuka kwayo na igakorwo iri na ugunyu wayo. Geisha, long lasting family soap. Ino nguo ni yathakarira urio gutuika mutumia wakwa. Riu no thie ngamuonie. Tucemanirie nake. Anjariria uru muno. Riu angigeria atia? Uka nyekunyona. Ucio ngikorwa riu. Yena wetereri. Ndiroka. Kariu. The great Oasis Nanyuki. Mugunda uyu muraogurire nayo
na turacokeria mwathani ngatho tondu riu title ni ciumite ni tuthondekete mabara maya mothe tugekira maramu tugekira marking fence nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki. Gochai gai witogo chai kamoche durehemu avocado twathe guku turahanda miti ni mugunda mweru wa top care guku matu kuria wagura mburoti turakuhe miti ngurani ya matunda kundu guku tuguturekeirie mai ma borehole tugekira matangi ma kuigana namo mai tugagutambiria okia kwina electric fence na sitima ni weno naguo thogora ri tutinangitie tugatinagia dinyagia 245,000 only. Tucelere Loiro Greek Towers kana tuhurire thimu namba 0708 000 999. Top Care ni mucio waku mwehokeku wa uigithia. Mukenya auma guku ni jukumu yake akinya kuria Saudi Arabia embassy ya Kenya ni amwandika register yake. Oe besa kana basa. Basa. Aria maruga basa tu ni bahasa. Ado mane. Hey! What? Hey! You don't know me, need you more than me. With the power of Dettol Bar Soap, it cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. Dettol antibacterial soap 60 grams is now 50 shillings. Niliacha nyuma akitusumbua akipata 30% max. Nani amefunza mtoto mdogo kuibia mpaka anapata 90? Hatuko mahali ulituacha kama sikio. Tulishagundua siri. Ni tamu. Kwani unga imepika ugali imewekwa nini? Imagine imenichangamsha mwili mpaka akili. Unga wa Bingwa Premium ndio siri. Dad, tangu tuanze kupika unga wa Bingwa Premium, mimi na bro tumekuwa mabingwa kwa njia zote. Bingwa ni tamu, siri ya mabingwa. Bingwa Premium Maize Meal kutoka Graden Millers Limited. Watengenezaji wa unga wa mahindi wa Wema na Bingwa ngano. Bingwa Premium Maize Meal, siri ya mabingwa wote. Golden Dreams Land and Properties Limited tuina gatho tukikongwira miaka iri nikio turakunegereria mburi waigithia na ithu project-ini citu nicio Malindi Precious Gardens area daika 45 kuma Malindi Town hakuhi na iganda cia Shubeta Cancelled na Malindi Sold na thogora ni ciringi 120 ukabuku na ciringi 35 ukegera mweke wa guthie site visit na ndege kana Matu Shani Gardens daika 15 kuma Matu Town na mita 200 barabara-ini ya Ekalakala Ekatini Road bei ni ciringi 200 maikomi cash kana ciringi 230 tukari na installment na thogora uyu ni hamwe na title deed. Kuna broti ni omthenya wa Wednesday na Saturday. Tuhurire thimu kwitukira 0718004455. Golden Dreams Land and Properties Limited. Your home, your comfort. Origi ni twacokereria tugithina mbere ni ati itemi-ini ria gutangikira ciana iria ihatiririkite ni ng'aragu na gutigirira itinariganira mathomo macio. Tabarĩra cia uheani wa irio thukuru-ini ni ciambĩrĩirie kaunti-ini cia Nyeri na Laikipia. Gavana wa Laikipia Joshua Irungu augite kaunti ino ni huthirite ciringi milioni 20 gukinyaniria mubango uyu kuria nakuo kaunti-ini ya Nyeri. Senator wa Home wa Matiga ambĩrĩirie mubango wa uheani wa ucuru kuri thukuru 70 makiria iria ire matura-ini maria mahatiririo muno ni wagi wa irio. Wagari Maria wa Muigana N14. Akiaria thutha wa kuruguria tabarĩra ya uheani wa irio thukuru-ini cia sekondari na cia muthingi, Gavana Joshua Irungu augite tabarĩra ĩno ni kuhotithia ciana nyingi guthie na mbere na mathomo macio kuona muigana wa arutwo mathukuru-ini ni ukoretwo gicoka thi. Na koguo muthenya wa muthenya twara uci gunia ngiri 2 cia mucere cia kilo 25 nicio irathie macukuru-ini maitu maria tunyitanĩire hamwe na nene ya githomo na head teachers na principals tukaiguithaniria niko igutwarwo. Gavana Irungu augite mihang'o imwe ya kaunti ino ni yambite kurugamio niguo kung'ethanira na ng'aragu iria igumire aikari aingi kaunti-ini ino na augite mekwamba gutangikira thukuru iria ire kundu kuria kuhotererie makiria.
nä cukuru nyingä nä twamenya nä nyingä irabatara no må twä tä kä re må thenya wa må thä ngunia 2,000 cia kilo 25 cia mucere na ngunia 100 rĩa 85. Kuna chakula ya mifugo tumepata kupitia kwa national government. Tuko na about 2,800 pallets ya chakula ya ng'ombe, na hiyo tunaanza distribution either tomorrow. We are targeting ule mfugaji. Morĩtie arũgamĩrĩri a mathukuru methe njĩra cia gũtigĩrĩra irio ici nĩ ciarugwo na arutwo marĩa hatarĩ kũigĩrĩra aciari thogora wa urugi. Wanafunzi wetu watakula chakula shule na hawatafukuzwa kwenda kutafuta kuni ama pesa ya kuja kupika, kwa sababu shule zetu zina wapishi, na kule ambako hakuna mpishi wazazi wa wanafunzi watawekewa zamu waje kuwapikia. Na kuo kaunti-inĩ ya Nyeri, seneta Wahome wa Matinga nĩ ambĩrĩirie mũbango wa ũheani wa ũcũrũ thukuru-inĩ cia mũthingi, tabarĩra ĩrĩa augĩte ĩrongoreirie gũkinyĩra thukuru 70. Tũkũmahe ũcũrũ nginyagia cukuru hingwo, twambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ na cukuru 30 tũgũtindĩka nginya ikinye cukuru ta 70 mũno cukuru cia Kieni, Mathira West kũrĩa kwĩna ng'aragu wa Mũkũrwa-inĩ. Na twakena tondũ ciana nyingĩ nĩ irokaga nginya tondũ itina kĩrĩa hwaĩ rũcinĩ itina nyua kĩndũ. Kwanza leo kuna mtoto mmoja ni mujuririe kenda kana kamujuririe rucine kana gakunyuite nginya chai kanjira gutire kindu kanyuite. Seneta augite ni megutigirira thirikari ya kaunti ino ni yagia na mubango wa uheani wa irio thukuru-ini niguo kunyihia mitangiko ya arutwo mathukuru-ini. CDF yarikia gucokio ni tu ina 5% emergency fund nigukorwo ngiari na atongoria othe ma MP othe Anyeri athugwa icigo ciothe ithathatu cia ubunge nigetha ndimere turogorore 5% ino no tuteithie macukuru ma primary kugura mutu kugura irio twambirie feeding program. Na nginya ithu county government ya Nyeri ni ithuritwo ni tukorwo tugeria gukana motions na agenda iria tungĩotwo nathio gu support ciana budget-inĩ itu tungĩtĩkĩrio ni Senate kana national government no to allocate mbeca imwe wĩra-inĩ wa kufeed ciana tondu it is very important. O kanyamũ karĩa mũndũ arĩ nako na mũndũ ndakaire ona karĩ kanini tunyitane moko Kenya na Kenya cio nĩrenda nigetha tuote kũnyitĩrĩra cukuru citũ ciana ihote gũthoma. Cukuru ĩno nĩ ya ciana 450 no warora ciana ta 300 nicio cirakorwo cigĩũka cukuru nĩ gũkorwo atĩ ciana nyingĩ nginya ranji citionaga ona sapa citionaga. Rĩu nĩ tũrakĩrĩrĩra thirikari maturore na ritho rĩa tha maturore ciana ici. Miena ĩmwe ya bũrũri ciana nyingĩ nĩ ciambĩtie kũnyitwo nĩ mĩrimũ ya kũmoca mwĩrĩ kumana na wagi wa irio. Ngĩribotera Inooro TV Ngetũ Wangari Maria wa Mũigana. Thutha wa ceceni Inooro TV kumemerekia rũgano rwa kũra gwa ciana igĩrĩ cia famĩlĩ ĩmwe mwena wa Naivasha. Rĩu ciana ici nĩ cionekete mwena wa Thĩka na cigacokio moko-inĩ ma aciari Hilda Wangari wa mĩaka 4 na Kelvin Kinyanjui wa mĩaka 13 marahetwo wĩikaro mũciĩ-inĩ ũmwe wa ciana mwena wa Thĩka kũrĩa moirwo nĩ andũ a wendi mwega maturite tauni-inĩ yao. Angige Wanyamu niwe ukoretwo akĩrũmĩrĩra riboti ĩno na niwe ũmĩharĩrĩirie. Gĩikaro-inĩ gĩkĩ gĩa ciana gĩa Kĩota mwena wa Ngoigua Thĩka kaunti-inĩ ya Kiambu nĩkuo kĩeha gĩa famĩlĩ ya ciana ici cierĩ gĩthirĩire thutha wa riboti ĩgiĩ kũra gwacio kũmemerekio ceceni-inĩ ya Inooro TV kiumia gĩkĩ na kĩrĩa kĩrũmĩrĩire nĩ kũnyitithanio gwa famĩlĩ ĩno. Aciari ao kuma Naivasha arĩa makinyĩtio kũrĩ ciana ici kũrũmĩrĩra mũtaratara wa igoti nĩ matarĩirio rĩa kiumia kĩu kĩmwe kuma rĩrĩa ciana ici ciatuĩkire nĩ ciora mararĩ na kahinda karitũ magĩcietha. Ndaria na Kinyanjui na njĩra nĩ rifti maheirwo na magĩthiĩ makĩigwo gwa tukutuku, na rĩrĩa mathire gwa tukutuku nĩ moirwo nĩ andũ acio a tukutuku na makimatwara borithi. Rĩu nacio borithi nĩcio ciakĩoire ikinya na cikiona cirehe ciana icio nginya gũkũ. Ciana ciratwĩrire ciaheirwo lift nĩ ngari na igĩthiĩ igĩteo Thĩka taũni. Rĩrĩa mateirwo Thĩka taũni nĩ monire mũcamaria mwema, mũthuri akĩmoya na akĩmatwara borithi. Na rĩu rĩrĩa matwarire borithi matuĩka gũtungatwo maikara kũu thikũ 2 nigetha rĩu macoke marehwo gũkũ. Mũrũgamĩrĩri na mũnyabari wa gĩikaro gĩkĩ kũrĩa ciana ici iretaga mũciĩ aumagarĩtie aciari a ciana ici na motaro thutha wa kwenjera kĩrĩa gĩacũngĩrĩire kamwana kau ka mĩaka 13 kuoya ikinya rĩa kuma mũciĩ na gakĩrũmĩrĩrwo nĩ gaka kangĩ. Kuna shida kwa mafamilia
na shida ziko nyingi sana, but sisi kama wazazi tunafaa kuzihandle at our level na zisi spill over kwa watoto, kwa sababu hii ni acting out. Mtoto ana act out kwa sababu ya ile shida iko nyumbani. Kumeonekana kwamba kuna shida ya truancy, kuna shida ya antisocial behavior, ahasikizi wazazi. Riu kiria gikurumirira thutha wa ciana ici gucokio moko-ini ma aciari ni Kevin na aciari ake kugia na giikaro gia kwamukira motaro kuhitukira ofisi ya thirikari igie miikarire ya Naivasha. Kevin agituika ni arambite gutirania mathomo make kuma riria cukuru cia hingurirwo. We are working closely with the Thika Children's Office na the children's officer kapande hiyo Bwana Chege. Sasa tutaweza kuandika a better case history na tupeane recommendation so that supervision itafanywa by Mr. Chege, the children's officer wa pande yao. Marugamagira guku no ndimacokeirie ngatho muno na ndimere Ngai amarathime ni hau maratunyitiriire ciana icio kuma riria ciratwikire cia kurehwo mucii uyu. Marathimo muno ni Ngai. Ceceni ya Inoro TV ingimwira Ngai amurathime tondu ninyu muraniriire ciana ici citu na iratwika cia kuoneka. Ngai wa moyo amurathime. Kiribotera Inoro TV, njitagwo Ani Ngigi wa Nyamu. 11 aria mendagia iria ria othotha ite-ini ya Limuru mari mihango-ini ya kwarahura kiganda kiao niguo mahotage gwitherukiria na kuoha iria riao. Gukinyeria riu mubango uyu thirikari ya kaunti ya Kiambu iraneire ati ni kumihura njeki na kigina gia ciringi milioni 30. Ameba athotha yate ya iria ya Limuru macokanirire gucirira uria mekwarahura kiganda kiao thutha wa kiraniro gia kumahura njeki kiria merirwo ni thirikari ya kaunti ya Kiambu. Andeli ya Limuru milioni 15 iho iharia ire nitui lo through the initiative ya mheshimiwa gavana ni atwirire milioni 30 nitukuheo ni undu wa kugura additional equipments cia extended shelf life machinery. Mibango ino yambiriirie na kuruguria mutambo wa muigana wa ciringi milioni 10 wa kugagatia iria na kuongerera mucamo uria uguteithia kuibaibia kigina kiria mathukumaga iria-ini riao. Yogati ni guragwo goro na kwa undu ucio ni gututeithia kuri harimi wega no ni turakihoya Ngai His Excellency the Governor atuteithio na hau hange nigetha hamwe na yogurt tuhote gukorwo tukipackage iria riri ringi ria extended shelf life. Turehoka ati mu yogurt ni gutuongera mbeca muhuko na ningi ni twerirwo mbeca twerirwo iyo cia narid milioni 145 cioka ithondeke iria riu ringi ria UHT ithuĩ turamenya andu ari Limuru tukona mbeca muhuko. Arimi mari na mwihoko wa urimi kwarahuka wona thirikari nene yakinyaniria mitaratara iria yareire ya kuguithia thogora wa irio cia mahiu, uheani wa fertilizer, weji wa demu na kwaramia thoko ya magetha kuma mugunda-ini. Tunyitanire mu support daily na maundu macia mothe mathiete magikorwo mena ati matari na speed njega. Twina atongoria haha na atongoria ni mekundeithia ona kwi governor nituguteithania niguo tuhingure na niguo kiganda giki. Arimi athotha ya tino ni mahetwo bonathi ya ciringi 1 hari o lita ya iria mendetie mwaka uyu na thogora uria maguragirwo iria naguo wambatirite kuma ciringi 36 nginya 44. Iria ritu members ciringi 44 na tuiga ni 44 hacoka hakagia na bonus iguru ni ngumwira uria hana mwaka ucio rathirire bonus iria tukuheo tutikuheana 40 cents kana 50 cents ona kore cia tukuheana 60 cents ndumenyete tukuheana ciringi 1. Matanya ma arimi aya ni kuhota kweyohera iria na kuriongerera riri niguo rigurwo na thogora wa iguru na mwico mongererwo thogora makiria ma uria maguragirwo kwa ihinda riri na thogora wa guthondeka iria riri kuma mugunda ucoka thi. Niturakena muno
tondu ni aenda kuguithia thogora wa irio, ni aenda gwikira maximum return ati irio okorwo riuma 50 ritikugwa thi, nacio okorwo ni irio igwe piu piu, na nigetha murimi akahota gwikira mbeca muhuko. Mitaratara iria thirikari yarĩire ĩgiĩ gũkĩria ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ oro ũndũ ũmwe na kuongerera riri indo iria arĩmi mararuta mĩgũnda-inĩ yao nĩyo ĩhete arĩmi mwĩhoko, na rĩu nĩ marona nĩ megũkorwo makĩongerera mang'otore mangĩ mageni thĩinĩ wa mĩhuko yao. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Atongoria kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ maiguithanĩirie atĩ harĩ na bata wa kũhanyũkia mogarũrũku ma ũrĩmi wa kahũa marĩa makwamire nĩguo mũrĩmi agunĩke. Maugate atĩ mogarũrũku marĩa makinyanĩirio nĩ thirikari hetũku nĩ megũbatara gũthũrimwo rĩngĩ nĩguo kũrĩa mangĩkorwo na mahoro mathingatwo. Gĩcunjĩ gĩa atongoria kaunti-inĩ ya Murang'a kĩrenda mogarũrũku ũrĩmi-inĩ wa kahũa mathũrimwo rĩngĩ tondũ kwĩna marĩa mahanyũkirio matathũrimĩtwo kĩhinyio na rĩu nĩ mambĩrĩirie kũritũhĩra arĩmi. Ũrĩmi ũyũ ũhinyĩrĩirie arĩmi na njĩra nene nginya amwe makambĩrĩria kũmunya kahũa kao, ũndũ ũrĩa atongoria Murang'a marenda ũhĩtanwo naguo. Kũndũ guothe mũrĩmi wa kahũa harĩa rĩ, na nĩko kahũa karĩa gatũthomithirie ndangĩhota kuona kĩndũ nĩ tondũ nĩ kwagĩire na andũ meyenjeire atĩ nĩgetha kambuni cia kahũa cikorwo atĩ nĩ iragwa citarĩ na kĩndũ kwĩ mũrĩmi. Millers mendiscaicaga magatuo nĩo ene kahũa, no metuaga nĩo mekũbai makagirĩrĩria gathiĩ kinya kũrĩa capital market, makagirĩrĩria kahũa gaitũ gathiĩ na mbere tondũ nĩwe millers icio nĩ who is who. Makĩaria kĩharo-inĩ gĩa Kandara hĩndĩ ya igongona rĩa Mashujaa, atongoria aya maugĩte nĩ marĩkĩtie kũmenya ũrĩa andũ amwe makoretwo magĩka nĩguo megune o ene, ta kwandĩkithia kambuni cia kũgũra, gũthĩa na gwetha thoko, ciothe irĩ cia mũndũ ũmwe. Wakoragwo mwendia wa kahũa nĩwe ũreyenderia, koguo agacokia thogora thĩ getha agũre raithi tondũ nowe mũgũri na nowe mwendia. Maũndũ mau no mũhaka mathire. Aici tondũ arĩa arauma harĩ regulation ĩngĩ atindĩkĩte mbunge ĩthiĩ thĩinĩ wa committee o ya kũminyĩrĩria mũrĩmi wa kahũa. Rekei andũ aitũ twĩtĩkĩre kũrũgama ũrĩa njamba icio ciarũgamaga, twĩtĩkĩre kũrũgama na andũ aitũ. Rĩu maiguanĩire gũtwara mawatho mbunge-inĩ ya bũrũri marĩa matanyĩtwo gũkorwo magĩteithia mũrĩmi wothe wa kahũa. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kandara kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Na tũgĩcokereria ũthuthuria kuonania mũthuri wa Chania oragirwo thutha wa kũgũthũra kĩndũ gĩtuhu. Tamba wige ngimathi ukwigwatia ki waga kugura broti. Rĩu West Hill Shelters Limited ni maragwĩtĩra broti gũkũ Juja Farm ndagĩka 15 kuma Juja Town. Ni kũndũ gwakĩtwo na kwĩna maĩ na thitima. Marakwenderia na thogora wa 550,000 cash na no ũrĩhe kahora kahora. Broti ici ciĩna ready title deed. Tucerere ofici-inĩ citũ Ruiru Town, Gĩtuamba Plaza, 3rd floor, kana ũhũre thimũ 0727 200 100. West Hill Shelters Limited, mũciĩ waku wa ũigithia ũtarĩ ũcuke. Mũkenya auma gũkũ nĩ jukumu yake akinya kũrĩa Saudi Arabia, embassy ya Kenya nĩ yamwandĩka register-inĩ yake. Oe pesa kana basa? Basa. Alia maluga basa tu ni bahasa? Ado mane. Hey! Me tell you that you hotter than the rest. What? Me have it bad because you do it to me best. Hey! You don't know me, need you more than me. With the power of Dettol Bar Soap, it cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. Dettol antibacterial soap 60 grams is now 50 shillings.
ihinda rĩa kwĩgera na buroti wakĩre family yaku mũciĩ tirĩngĩ nĩrĩo rĩrĩ tondũ Ginlad rĩu nĩmokĩte na offer moto. Imagine rĩu Ginlad marahingũra Summer Green Estate Phase 4 buroti iria marendia 685,000 na nĩmaraheana cash discount ya 50,000 kũrĩ andũ a mbere 20 arĩa mekũgũra cash. Na wega makĩria nĩ atĩ nĩmarakũnyitithania na financial ũrĩhage kahora bila stress. Buroti cirĩ 5 minutes drive kuma Juja town na guthie gũkũ nota kuvucia kwa ritho barabara inyoroketio kunyorokio na matatu gũkũ ni 24/7. Hũra thimũ ũmũthĩ nĩo 0724252828. Have doodles taken over your home? Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When doo-doo strike, stop them dead. Get Bolt insecticide today. Imagine wegwatire broti ya 50 by 100 na thogora muhore ithano wa proper. Yes! Thogora wina discount ya 30%. Kuma tariki 17 ginyagia 26 uyu wa October. Zani Properties Limited. Trakohe offer hari broti cia Malindi Chakama along Salagate bypass. Amwagura katakatini ga tariki 17 ginyagia 26. Tukwenderia 70,000 hado ha 100,000. Booking ni at 20,000 Kenyan shillings only. Na site visit ni tariki 28 October. Thutha wa kuona broti ni tukashera beach oro dumwe na historical sites cia Malindi ekametoke. Hora 0711 082526 kana 0716929292. Zani Properties Limited, kuigithia na teri tigote. Orege toka kwa mkira mitambo-inĩ ya Inooro TV. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ũthuthuria wa mwĩrĩ wa mũhũri biashara George Kimani, mũthuri wa mũteti wa kaunti ya Kiambu Gladys Chania, wonanĩtie atĩ akuire thutha wa kũgũthwo mũtwe na kĩndũ gĩtuhu. Ũthuthuria ũyũ ũtongoretio nĩ mũthuthuria mũnene wa mĩĩrĩ thirikari-inĩ Johannes Odwo, thibitarĩ-inĩ mũnene wa University ya Kenyatta, na no wonanĩtie atĩ ciara cia guoko kwa ũmotho ciarĩ na nguraro. Bamĩrĩ ya Mwangi yugĩte atĩ ũthuthuria nĩ wambĩrĩirie na ĩrenda rũhonge rwa DCI rũhanyũkie ũthuthuria na arĩa mamũragire matacokio makinya marũmu ma kĩwatho. Na kĩhoto nĩ gĩakĩoneka kumania kwĩ ndagĩtarĩ tondũ karatuĩka Mwangi ahũrĩtwo kũgũthithio mũtwe maita ta maingĩ nĩguo ndagĩtarĩ agĩtwĩra thutha wa gwetha kĩhoto, na nĩ ndakena na ndacoka ndona thirikari nĩ ĩrarũmĩrĩra ũndũ ũyũ na njĩra njega mũno. Ndacoka ndaima hau nĩ ndakĩheo burial permit ya gũthika my brother. Niĩ ndirĩ na maũndũ maingĩ. Jadiliana tukaona tumefikia wakati wa kupumzisha huyo mwili. Hakuna vita katikati ya pande ya Mwangi na pande ya Gladys. Reke tuge ni twĩtĩkanĩria na ndagĩtarĩ ũcio wa thirikari, ni twĩtĩkania atĩ our brother nĩ kũringwo aringirwo, na ithuĩ ũrĩa tũbangĩte kana ũrĩa tũngĩenda ona rĩu thirikari ĩno itũ, nĩ tondũ no thirikari irakĩoneka ĩkĩbuatĩrĩra onayo ũndũ ũyũ na kinyi. Ithuĩ ũrĩa tũngĩmahoya tu twĩnyihĩtie mũno na tũtongoretio nĩ Roho Mũtheru matũhe justice ya our brother, just that. Aikari itora rĩa Gĩcerũ mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga rĩu nĩ marenda thirikari ya kaunti mateithĩrĩrie kũrĩkia tabarĩra yao ya maĩ nĩguo mahoroherio thabarĩ ndaya iria mohaga makĩetha maĩ. Tabarĩra ĩno yakirwo ĩndĩ gĩtigĩrwo gatagatĩ na manyitĩrĩire atĩ ĩngĩrĩka andũ 900 mangĩkorwo maninĩirwo gĩtangĩko kĩa maĩ ta ũrĩa Boni wa Thuku aratarĩria. Rungu-inĩ rwa mĩtĩ ĩno nĩ kwa aikari arĩa Gĩcerũ Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga matũnganĩte nĩguo gũcirĩrĩra ũrĩa mekweruta thĩna-inĩ wa maĩ ũrĩa maugĩte atĩ ũmagũmĩire kwa ihinda iraya. Ũmĩte na nĩ kũmũ nginya nyaki nĩ nyũmũ, korwo kwĩna tũmaĩ tũtũ
Maĩ nĩ tũngĩrona na tukaba ng'ombe na tukaba mbũri. Maugĩte atĩ ona thengia kwambĩrĩria gwa tabarĩra ya gĩcerũ ĩrĩa matũrĩte mehokete nĩ ĩkamateithia kuma nyota-inĩ, ndĩrĩ yamateithia tondũ kũrĩka kwayo gũkoretwo gũkĩgucia. Kinya tũrathi gũcarĩria maĩ ma kũnyua na kũu ũkona nĩ mũndũ nĩ akua kamũtũngi atwarĩra mũkũrũ gwake mũciĩ nĩ ũndũ wa thĩna wa maĩ. Nĩ tũherete o kũigana, koguo nĩ tũrahoya thirikari itũ ya kaunti Madam wa igũrũ nĩ tũragũcokirie rĩngĩ gĩtĩ-inĩ na nĩgetha ũgĩe na ũndũ wa gũtwĩciria tweherere thĩna ũyũ wa maĩ tondũ gũkũ na ng'aragu nĩ nyingĩ na ng'aragu ĩingĩhĩte nĩ ũndũ wa kiugo maĩ. Marauga atĩ ũrũgamĩrĩri ũrĩa ũkoretwo na hau kabere ndwatwarithirie tabarĩra ĩno ya maĩ ũrĩa yagĩrĩire, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte makorwo na thĩna wa maĩ nginya ũmũthĩ. Athire aketha injinia wake kũrĩa marĩrie tũtoĩ nĩ thĩki agĩũka akĩthima maĩ makĩbĩtũkĩra irĩma-inĩ tũngĩtara irĩma icu no ikinye irĩma ithano. Maĩ matingĩbota kũbaca irĩma icu magikũrũkaga, maĩ makinyaga kĩrĩma-inĩ magacoka rũĩ. Rĩu tũtĩna maĩ na tũtĩna atĩa, ng'ombe itĩna gĩa kũnyua ona ngũkũ itĩngĩona gĩa kũnyua. Rĩu makaire thirikari ya kaunti ya Kirinyaga kũigua kĩrĩro kĩao na kũmahatũra thĩna-inĩ ũyũ nĩguo manjie kũgunĩka na maĩ maya marĩa maratanywo kũhũthĩra mĩciĩ-inĩ na ũrĩmi. No iboya rĩakwa nĩ rĩmwe gwĩ county government, especially our governor na atongoria arĩa mangĩ mothe tũthurĩte tuge atĩrĩrĩ, rĩa gĩcerũ tũna kĩrĩro tũtĩ maĩ ma kũrĩma na no twende governor tuigue nĩgetha tuigua tũtũmĩre andũ arĩa magĩrĩire ma maĩ moke matũtethure rĩa gĩcerũ matwĩre atĩrĩrĩ, maĩ ma kũrĩma tũgũtetheka atĩa namo tondũ tũna mĩberethi twĩna intake kĩrĩa kĩabĩtirue no kũrĩa maĩ mokĩrĩre na nĩkĩo tũtarakorwo tũkĩrĩma. Maugĩte atĩ maĩ ma tabarĩra ĩno magũkorwo marĩ ma kĩguni kuona atĩ nĩ marathĩnĩka makĩria rĩrĩ riũa inene rĩgũmĩire matũũra maingĩ gũkũ bũrũri-inĩ no rĩrĩ marĩ na ũhoti wa kwĩruta ũgwati-inĩ ũyũ. Gĩcerũ tũrenda mũno tũkorwe nĩ tũrarĩma irio cia kũrĩa na tũkorwe tũkĩrĩma ũrĩmi wa kĩndũ kĩratwĩkĩra ciringi mũbuko. Tũkona rĩngĩ maũrĩmi arĩa tũrarĩma rĩa gĩcerũ nĩ yaregire marigũ no tũkona gwitũ rĩa gĩcerũ mĩra nĩ ĩreka wega na mĩra nĩ ĩkũbota kwandĩka anake aitũ na makorwe na mbeca na mabote gwĩtethia na nĩgetha waganu mũingĩ gũkorwo te thĩinĩ wa rĩa gĩcerũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma rĩa gĩcerũ Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Kũrũmĩrĩra kwĩhĩrĩria kwa ũhũthĩri ũtarĩ kĩharĩro wa njohi na ndawa cia ndũgũgio kaunti-inĩ ya Kiambu, atongoria othe nĩ macokanĩrĩirie nĩguo gũthugunda njĩra ya kũhũrana na thĩna ũyũ. Ona kũrĩ ũguo aikari a Kiambu marahoya atĩ rita rĩrĩ bara ĩno ndĩgakorwo ĩrĩ rwĩmbo rũrĩa matũire mainagĩrwo. But the bars are in the residential area, they are next to a primary school, na zinauza pombe from morning to evening. Na wananchi wakakasirika kwa sababu kuna mtu alikufa kwa hiyo kijiji kwa sababu ya pombe. Going to take a collective responsibility of all of us as a county. At least we take the pain that we have for our children as a county. But we are saying we have no problem with any trader who wants to operate a properly legally licensed outlet for alcohol, as long as that premise is located in the right place and properly licensed to sell legal alcohol and brews. Natugishokereria Muhotani wa kana wa gĩũthi gĩa Shabiki kwĩnũkia igai rĩake ngayano-inĩ ya ciringi mirioni 21. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Orege nĩ twacokereria hihi nĩ ũĩ andũ 60,000 nĩo makuaga o mwaka thutha wa kũrũmwo nĩ ngui ĩna mũrimũ wa kũgũrũka kwa ngui. Ũũ nĩ kũringana na ndagĩtarĩ a kũrigita nyamũ kaunti-inĩ ya Kajiado arĩa mambĩrĩirie tabarĩra ya gũtheca njanjo ngui iria ciongererekete taũni-inĩ itiganĩte cia Kajiado. Wambui wa Kafra ena ũhoro ũcio makĩria.
Ofici-inĩ cia cibũ mwena wa Embulbul gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo nĩkuo maobitha a kũrigita mĩrimũ ya ngui, nyau na ndigiri kaunti-inĩ ĩyo mekwambĩte kambĩ ya gũtheca njanjo ya kũrigĩrĩria mũrimũ wa kũgũrũka kwa ngui. Njanjo ĩno ya rabies ĩgiragĩrĩria ngui gũkorwo na mũrimũ ũrĩa twĩtaga na Gĩthweri kichaa. Ngui igathiĩ ĩkĩrũmaga andũ kana nyamũ icio ciĩngĩ. Arigitani aya maugĩte atĩ he bata wa kũrigĩrĩria mũrimũ ũyũ ũrĩa ũtarĩ wona kĩhonia rĩrĩa mekorwo ũgwati-inĩ wa kũrũmwo nĩ ngui, na koguo aikari magĩrĩire kwĩyumĩria kwa ũingĩ kũrehe ngui ciao gũthecwo njanjo ĩno. Na twĩrĩte andũ a Kajiado North mũndũ wothe wĩna ngui amĩrehe nĩguo heo cindano ya mũrimũ wa kichaa kana mũrimũ wa rabies, kũgũrũka kwa ngui. Tondũ mũrimũ ũcio nĩ mũrimũ mũnene, nĩ ũtũmaga andũ 60,000 o mwaka gũkua nĩ ũndũ wa mũrimũ ũcio. Mongereire atĩ harĩ bata ona nyamũ iria irigicĩirie ngui gũthecwo njanjo ĩno, kuona ona cio cirĩ ũgwati-inĩ wa kũgwatio mũrimũ ũyũ. Ona tũnyau tũragirĩrĩria mũrimũ ũcio tondũ ona tuo nĩ nyamũ ciothe nĩ ikoragwo kĩnyitwo nĩ rabies, no tũnyau na ngui ona donkeys nĩ tũchanjaga nĩ ũndũ icio nĩcio nyamũ iria ciĩ hakuhĩ na andũ na rĩngĩ nĩ irũma, I mean they bite. Hihi ũngĩkũrana atĩa ngui yaku ĩrĩ na mũrimũ ũyũ? Koguo ngui yaku ĩngĩkorwo na mũrimũ ũyũ wa rabies nĩ ĩkoragwo nĩ itaga ruta mũno na ĩgakorwo na aggression nyingĩ. Angĩkorwo ngui ĩyo nĩ ĩkoragwo ĩhoreri ũgakora nĩ yaga very aggressive, kana ngui ĩyo ũngĩkorwo nĩ aggressive ũgakora nĩ yahorera na handũ ha mĩthenya ta 7 kana 7 no gũkora ngui ĩyo nĩ yaga paralyzed na within 14 days ũgakora nĩ yakua. Arĩa marehete ngui ciao maugĩte atĩ nĩ ũtungata ũmateithĩtie, angĩ ao makiuga thogora ya njanjo ĩno nĩguo twĩkaga mũhĩnga kũrĩ o. Ngui nĩ yagĩrĩirwo gũthambio, nĩ yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩhũrwo cindano, no maita maingĩ rĩrĩa tũigĩte ngui nĩ tũremagwo nĩ gũciĩhũrithia cindano nĩ tondũ nĩ tũgwĩtio mbia. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ tũgagĩkena nĩ tondũ cindano ĩno nĩ ya bure, na ngui citũ rĩu nĩ tũramenya tũgũikarania nacio, ngui ina afya njega, ngui tũtarekũa gũkorwo ina mũrimũ na kana ngui ũrekũa ndĩagĩrĩire. Ũtungata ũyũ rĩu ũgũtabanio kwa ihinda rĩa thikũ 10 gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wambui wa Kabura. Ceceni ya Inooro na Muga FM nĩitabanĩtie mĩgithi ya kũmatia ũrata na gũcemania na mashabiki kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Meru o hamwe na Tharaka Nithi, ũnyitanĩri na thiagĩ ĩrĩa ĩhoketwo arĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa Kenya ĩrĩa yũĩkaine ta Blue Band. Mũgithi wa Inooro FM wahũrĩrwo cabi mwena wa Ngurubani ũtuĩkanĩirie matũra ma Kutus, Kagio nginya Kibigoti, na kwa kaunti-inĩ cia Meru na Tharaka Nithi ũtuĩkanĩirie matũra-inĩ ma Gakoromone, Mulika, Lare na Mutwate. Mũrũgamĩrĩri wa Inooro FM Edith Wanjiku ereire athikĩrĩria a Inooro FM atĩ mwagota ũyũ ũgũikara ũgĩkinyagio matũra-inĩ marĩa mĩnyuge ya ceceni ĩno ĩrĩa ĩtongoretio memerekia-inĩ wa Gĩkũyũ ĩkinyaga. Nĩ tũkenete mũno tũgĩũka gũcemania nao na mũno makĩria tondũ nĩtũramenya gũtirĩ na mbeca, koguo tũgakiuga ithuĩ ta Inooro na aruna aitũ a Blue Band tũka tũcerere mũthikĩrĩria witũ, macambĩki aitũ, tũmarehere Blue Band na thogora mũbacĩrĩre mũno makĩria, nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ onokorwo nĩ kũritũ mũndũ nĩ arona ka Blue Band kega ga kũrugĩra mwana wake ũcũrũ, ga kũmũhakĩra mũgate, ona gwa kũruga tũirio tũrĩa tũngĩ tuothe mũthikĩrĩria witũ angĩenda kũruga. Tondũ merĩgĩte gũkũ hĩndĩ ya siasa, rĩu nĩ mokire gũtũrehera mwago ũyũ mũnene wa Blue Band, tũgacokia ngatho mũno tondũ matũrehire Blue Band na bei ya raithi mũno makĩria, na Blue Band ĩna vitamin ya omega 3 and omega 6, koguo na nĩ ndagũra Blue Band na tondũ nĩ nyendete gacũrũ ndĩrĩkagĩrĩra ũcũrũ-inĩ, ngĩnyua ũcũrũ ũcio ndĩiguaga ngenete mũno. Blue Band ũgagio mũtongoria tũ Inooro tũgakena mũno, niĩ barata MC Chapo ndĩcambĩki Inooro ngakena mũno nĩ tondũ kuma hĩndĩ ya siasa matirĩ moka rĩngĩ, no tondũ inyuĩ andũ me Inooro ma Blue Band sorry nĩkĩo Inooro yoka rĩngĩ gũkagio, koguo Ngai amarathimĩra mwĩke wega. David Tanui ũrĩa nĩwe mũhotani wa kana wa kĩhĩtahĩtano gĩa shabiki.com nĩ amũkĩrĩte mbeca ciake.
Tanui kuma mwena wa Kuresoi kaunti-ini ya Naikuru akoretwo agĩethanwo nake thutha wa gũkorwo arĩ ũmwe wa andũ ana arĩa mabataire kũgayana ciringi mirioni 21 thutha wao kũratha wega mbĩtĩka 13 mũthako-inĩ wa Shabiki Jackpot Mbao. Akĩamũkĩra mbeca ici taũni-inĩ, Tanui nĩ atarĩirie atĩ nĩ kũmũteithĩrĩria kwaramia biacara yake o hamwe na ahote gwĩkũria we mwene. Nilikuwa ninangoja na nilikuwa nimeenda kasini, lakini wakati nilipata message nilifurahi sana na nikatarajia nitafika siku watanipigia simu, na wanimpigia simu, na saa hii nimekuja paka kwa ofisi yao na ndio nimepokea hiyo check ya jackpot. Nimefurahi sana kwa kushinda jackpot ya Shabiki Jackpot Bao wa milioni 21. Kuresoi watu wanacheza Shabiki na wako kwa wanaamini, lakini kutoka leo wataamini kwa sababu mimi nimekuwa mshindi kutoka Kuresoi North. Na wataendelea kushiriki kushinda kwa sababu wameona mshindi kutoka huko nyumbani. Hizi pesa nitatumia kwa kununua plot na nijenge na nielimishe watoto wangu. Wega wa andũ arĩa makoragwo makĩhotana mbeca ici nĩ makoragwo mena maũndũ maingĩ mũno makĩrĩa. No ũndũ ũrĩa ũtariganagĩria nĩ family ciao. We hihi ũngĩrĩa mbeca ũngĩamba gwĩka atĩa? Ona ningĩkota Tanui, ingĩamba kũgũra buroti njake na thomithie ciana. Rĩgũ mũndũ akiuga atĩ we ũngĩcoka thutha wa kũrĩkia kũhũthĩra ciothe kambi. Ndikĩũĩ Karwa. Nĩ mũndũ wĩna gĩcambio. Na nĩ kũrĩ andũ mahotana mbeca makoragwo macenjagia mũtũrĩre oro rĩmwe na ndikĩũĩ nĩkĩ. Hau nĩho tũratirihĩra mũtambũrũko witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ gũikara mĩtambo-inĩ ya Inooro TV. Tũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtĩhokera mathaa maku, na ũmũthĩ nĩ mũthenya wa True Story. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa True Story, na True Story karĩa ndĩ nako tuma na thimo. Nĩtuma na thimo by the way ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ harĩ thimo ngugĩte nĩtũgũtiriha nayo tondũ anga nĩ harĩ thimo no nĩtũgũkĩrĩkia. Rĩu mwanake ũmwe wana gũkũ gwĩtwo Nyandarua nĩ akiumire kwao Nyandarua agĩthiĩ kũrĩa mwena wa Mombasa na akĩiga wĩra. Na rĩu rĩrĩa aigire wĩra arereirwo kanitha-inĩ, na ngwĩciria arereirwo kanitha ici atĩ no nginya ũkinya handũ rĩu ũkĩroterwo. Ũcio nĩ kũrĩ andũ marotanagĩra. Na rĩrĩa mwanake aikarire mũno ithe akĩona Njũgũna nĩ aikara mĩaka mĩingĩ mũno atekũhikania, na nĩ aikara nĩ hakuhĩ kumia rwara, rĩu nĩ aikara mũno. Ithe arĩ o kũu ũguo kanitha-inĩ, ngwĩciria roho ũkĩmuonia akĩona kairĩtu gathaka mũno. Agĩciria kairĩtu gaka rĩ no nginya kahikio nĩ mwanake wakwa. Akĩhũrĩra mwanake, Njũgũna, alo ũrĩa ũkua hĩndĩ ũgũkũ Mwembe tayari kũrĩa Mombasa. Mendagia ngari na kũu na Mũnjuga. Rĩu me kũu kĩrwo Njũgũna, rĩu nĩ ũkũhikania. Mũthenya itakĩrĩ ndona mũndũ. Kũhikania nĩ wahikania. O na mũirĩtu nĩguo ũkaroka, nĩ tũrenda kũmũhambia ngari rũciũ. Ũramũhikĩria na kũu nĩ roho ugĩte ũguo. Mũirĩtu akĩhambio turaga harĩa njabi-inĩ. Gĩũka mũirĩtu harĩ mũndũ wamwetagĩrĩra harĩa Konja. Kĩoywo aroretio ngari-inĩ ya Mombasa. Rĩu nĩ mũrigo karega paso karagĩtwarwo Mombasa. Mwanake nĩ erirwo akĩhũra akĩrwo rĩu ngwĩciria mũirĩtu gũkinya kũu kĩndũ rĩrĩ kĩndũ thinacara mũirĩtu gũkorwo kũu. Mwanake agĩikara kĩmũrĩa mũthee mũndũ ũcio hana atĩ mũirĩtu mwega mũno ũrereirwo kanitha-inĩ. Na hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ akĩambire kũganĩra Mũnjuga. Ndakĩmerĩte ena paso ĩrekwo delivery. He mwĩrĩ ũroka. Akĩuga nĩ ũgũkĩrehwo rĩu, na mwanake agĩeterera he mũndũ ũragĩũka sawa no ndĩaroke na mwĩrĩ. Haya agĩgĩeterera, mwanake agĩeterera, ngari ndiũ kana nĩ kũhuhũkĩra huhũkĩire magũrũ na gũkũ bara na gũkũ Mtito wa Ndei.
ngari handu hekinye thinacara ngane yaceracereirwo mwanake ikara riu ni acungeire haginya hau ikara akionanga gutiroko na riu kuriga na uria hetwo description ri ni aritwo muiretu ri ekirite kijaketi ena bucuri ayukokite riu mwanake agikara muiretu agikionanga ndaroka na kurigana na iretu aria maraheano description guku ri darone amwanake kwa ni nyinuke oguo riu nguthi kwira munjuga atia ani ngumerete ni ndoka na human being ali oku ri akiona kairetu kage stranded au faraini kera madam rona atia ni on ndetha hakurarira itondu gwikundu gukaga ina ngaki kimurona ni he mundu gwetagira no ndagikinyite abene tugithie magigethie aoere riu muiretu na mwanake uramenya mwanake ni mundu ngehuria magethie magikara makirara ngai akioneka uyu abusori athire ku we tiga oguo mwanake agikara rucini mwanake ri akiona gathimo gaithe akimuria mundu ni muronanie baba tareke nguhurire toru no menye na another person muiritu nake akimurania ri ona nie ri reke nyume guthoke kundu nake mwanake kimona ni thengio ni turiki keep in touch we ni turiki onana kumbe muiritu riria riu umite kuria na kibucuri na kinyamu na kikiria kifurana kia kinyau riu akinya na guku boy-ini kwa hiuhire muiritu akiru kiruta gikiria riu agitigona ga kamiso coka kio hakabandana riu ni tofauti ni tofauti riu no ria muthego kiuge mwanake riria akinyire kuria agithire gwake agigikara muiritu ni ereirwo kuria mwanake agikaraga na agikioga taxi na no igore megutikanita mwanake uri ungi gukinya kwa mwanake uyu athie gwake akinya taxi ri no uria mwanake no uria riu ri kiuria ni giki korwo niwe wi mwanake ri muiritu urahuririo uyu no uyu ni aretekirira guthie na mundu ungi uria utariwe ugekate iyo ni true story yaito ya muthenya wa umuthi thekafio na ndio ni bucuri iragothekira mutauri tuna njira ya ciko ni Stanley Kinyanjui na tigana thimu akatoka miona rucio nigakorwo na inywe muthenya wa rucio miaraho nina nijitagwo Jabi wa Jout manie rucio mathaini ma hwaini ngena utuko mwega nijitagwo Ken wa Kuranga kwendithĩria utuko mwega haraikara ngirima no kuragira we na family yaku urikani we uri mundu wa bata Marua ma Paulo makeri kuri Timotheo murango wa 4 muhari wa 7 ni nduite bare ria njega nakio kiite itano giakwa ri ni nginyite gituri giakio naguo rutani uria wa witikio ri ni nduire ndi umenyereire ngunyite ogeni riu twamukire imenyithia cia ikuo gucokia ngatho family ya Kamau ni maracokia ngatho kuri ario the marugamire nao hindi iria matigitwo ni mwendo wao Mrs Jennifer Warwino Kamau ni maracokia ngatho kuri kanitha kamiti cia kwariria mathiko arata family cia Mukinyi na Erishas tutingihota kugweta o mundu na ritwa riake na nituramuria mwamukire ngatho citu na Ngai witu athie na mbere kumurathima nake Jennifer Warwino ahuruke kuu kwega matu-ini. Nimukumenyithio gikuo kia James Karaja Mwangi no Triumph Power Generating Company Limited kionekanira mweri 17 mweri wa 10 ni morio wa John Mwangi wa Inaina na Ruth wa Njiro Agego Village
Kiambu. Muthuri wa Jane Luth wa Irimo, neither wa John Wesley Mukano na Lili wa Jiro, aciranirwo na Nancy wa Tiri, Joseph Wainaina, Losarido wa Jiko, Elda Peter Ngethe na Faith Gathesha. Maramua wa Wajiko, Wabui, Gathesha, Ng'ang'a na Kamau. Kuracamanio gwake Mebley Estate, Ruiro na muciĩ kwa Gego Village, Kiambu. Mwiro karutwo KU Funeral Home Thika Road muthenya wa keri mweri 25 mweri wa 10 thaa 3 rũcinĩ. Igongona rĩgakorwo Sitam Kiambu Road na mathiko marũmĩrĩra kwa muciĩ Gego Village, Kiambu. Kwa thayo, James Karaja Mwangi. Nimukomenyithio gikuo kia Roy Njoroge Kiniti. Gikuo kiria kionekanire mweri 15 mweri wa 10 ni mũriũ wa Ruth Kabura Gĩthiomi, ni mũthuri wa Esther Njeri Njoroge wa Muthurwa, ni ithe wa Sharon Njoroge, ni wa Ban Manufacturing na Samuel Njoroge wa Young Casino. Aciranĩirwo na David Gĩthiomi, Charles Bogwa, Lily wa Irimo na Margaret Muthoni. Ni mũrata wa aingĩ na mwĩrĩ wake ũkarutwo Montezuma Funeral Home Jumamothi mweri 22 mweri wa 10 thaa 1 rũcinĩ. Mathiko magakorwo mũgũnda-inĩ wa Kasuku Orjorok kwambĩrĩria thaa 5 rũcinĩ. Gĩthiage thayũ, Roy Njoroge wa Kiniti. Nimukomenyithio gikuo kia Hannah Njeri Macharia kana Garifoya, ni mwana wa atigaire Paul Njoroge na Esther Wambui. Ni mutumia wa Joseph Macharia kana Garifoya, ni nyina wa Esther Mobi, Margaret Wambui, Peter Murimi, Angeline Kabura, Paul Njoroge, Thomas Wairiti, Charles Kirago na Mirikanuthu. Ararĩ na tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Kũracemanio Mũrang'a kwa Peter Murimi, Kahawendani kwa John Kagotho na gwake mũciĩ Kahuro. Mwĩrĩ ũkarutwo Mũrang'a Hospital Mortuary mũthenya wa Jumanne mweri 25 mweri wa 10 thaa 2 rũcinĩ. Mahoya na mathiko magakorwo gwake mũciĩ Kahuro, Mũrang'a County. Mwathani amũnengere kĩhurũko gĩtathiraga na ũtheri wa hingo ciothe nĩ ũmũtheragie arohurũka ũhoro nĩ gũtuĩke guo. Kwa thayũ, Hannah Njeri Macharia. Nimukomenyithio gikuo kia Joyce Muthoni Gatonye, ni mwana wa atigaire Joseph Kinyanjui na Wanjiko wa Kahiũ. Ni mũthuri wa Joseph Gatonye Kimani wa Eldoret, mũtongoria wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ North Rift. Ni mũiru wa Jane Gatonye, ni nyina wa Margaret Njeri, John Kimani, Evanson Kinyanjui, Joyce Wanjiko, Stanley Njung'e, Peter Kimani, Beatrice Njeri, Lucy Waithira, Esther Jabi na Sylvia Waithira. Nyacira wa Gari, Mutigere Ann, Lecho, Kipto, Emma, Ngetich, Oliver na Maina. Aciranĩirwo na Emily Jabi, Waruiro, Wajiro, Wabui, Wakeo na Ndung'u. Ararĩ cũcũ wa aingĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo Eldoret Hospital Mortuary mweri 25 mweri wa 10 thaa 3 rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩra Kamokoji Cemetery, Eldoret. Mũthoni wa Gatonye, koma thayũ. Nimukomenyithio gikuo kia Josephat Gatoga Mwangi kana wa Maria, mũrũ wa atigaire John Mwangi na Mĩrũ wa Ngũi. Mũthuri wa mũtigaire Russo Wanjirũ wa Gatonga, nĩ ithe wa Mwangi, wa Ngũi, Daniel, mũtigaire Gathathai, Ruiro, Ngũgĩ, Njeri, Maina, Mũrira, Kibe, Wanjiko, Wairimo, Nyambura, Karo na Elena. Aciranĩirwo na Tabitha Njeri, Samuel Kweri na atigaire Gathathai, Wanjiko, Ngũgĩ, Mũrira, Nyanjiro na Macharia. Nĩ ithe mũthoni wa Freshia, Cecilia, Kezia, Ruth, Hannah na Grace. Nĩ guka tũguka tũingĩ na tũcũkũrũ tũingĩ. Komiti ĩracemania gwake mũciĩ Bugiti, Karangi, Gatanga Sub-County na Kitengela. Mwĩrĩ ũkarutwo KU Funeral Home Thika Road mũthenya wa kerĩ mweri 25 mweri wa 10 thaa 3 rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩra gwake mũciĩ Karangi, Bugiti, Gatanga Sub-County kuma thaa 5 rũcinĩ. Ũgĩkome thayũ, Josephat Gatoga Mwangi.
Nimukumenyithio giko kia Joyce Muthoni wa Ezra ni mwari wa mutigaire Wellington Muiruri na mwendonire Gladys Wambui ni mutumia wa mutigaire Ezra wa Nyika wa Inaina ni nyina wa Jaraba Kamande Ngugi wa Inaina mutigaire Muiruri Gina Njoroge mutigaire Gladys na Stanley asiranirwo na mwendonire Miro wa Njiro Esther wa Njira mwendonire Nancy Nyabra Perpetua wa Njiko na Margaret Joki mũrũ wa ithe na Stanley Jaraba ni tata cousin na mũrata wa andũ aingĩ andũ maracemania gwake mũciĩ Bogo-inĩ village Kahubu location o mũthenya kũhoyana kũbanga mathiko mwĩrĩ ũkarutwo Montezuma Mona Lisa Funeral Home kafatikano mũthenya wa kerĩ mweri 25 mweri wa 10 thaa 3 rũcinĩ mahoya na mathiko marũmĩrĩra gwake mũciĩ Bogo-inĩ village Kahubu location Kĩgumo sub county Murang'a county Joyce Muthoni Ezra Komathayo. Nimukumenyithio gĩkuũ gĩa Priscilla Wacheke Kĩbũĩ kĩrĩa kĩonekanĩra mweri 20 mweri wa 10 nĩ mwarĩ wa atigaire Albert na Salome wa Ng'ong'u nĩ mũtumia wa mũtigaire Charles Kĩbũĩ Ng'ang'a maceranĩirwo na Kahahũ Gĩthĩnji Sivira atigaire Fred Mwaura na Joyce Nyabra na angĩ aingĩ nĩ nyina wa Susan na Mathama Salome na Gĩthĩa Hannah na Njuguna Joyce na Maina Catherine na Wanyike Ng'ang'a na Maria ararĩ cũcũ na cũkũrũ wa andũ aingĩ andũ maracemania gwake mũciĩ Gĩcungo Mũhũri Road o mũthenya thaa 10 ya hwaĩ-inĩ kũhoyana kũbanga mathiko mwĩrĩ ũkarutwo PCA Kikuyu mochari mũthenya wa gatatũ mweri 26 mweri wa 10 thaa 2 rũcinĩ mahoya magakorwo ACK St Stephen Church Gĩcungo thaa 5 rũcinĩ thutha mathiko marũmĩrĩra gwake mũciĩ Gĩthiage thayũ Priscilla Wacheke Kĩbũĩ. Nimukumenyithio gĩkuũ gĩa Stanley Karaja kĩrĩa kĩonekanĩra mweri 27 mweri wa 9 Amerika mũriũ wa atigaire Kĩmani na Eunice Gatha Ating'ang'a mũthuri wa Agnes Wairimu Mũnio nĩ ithe wa Eunice Gatha Boniface Kĩmani na Peter Mũnio aceranĩirwo na Mĩrĩ wa Njiro wa USA Wathiro Gĩtukũ wa Konyo Likimani wa Ngũi atigaire Wairimu Thangwa na Rũcũ mũriũ mũthoniwe wa mũtigaire Peter Mũnio na Hana Wangũ a Murang'a mũthoniwe wa Njoki na Njeri Icicere wa Mũroki na wa Mbũi Ating'ang'a nĩguo kana mama wa andũ aingĩ kũracemanio gwake Mũgumo hakuhĩ na ACK na Ting'ang'a Kagongo mũthenya mwĩrĩ ũkarutwo Kĩiyũri Faro mũthenya wa kerĩ mweri 25 mweri wa 10 thaa 3 rũcinĩ igongona rĩgakorwo kwao Ting'ang'a Kagongo kwa Gatha Kĩmani thaa 5 rũcinĩ ũhurũke thayũ Stanley Karaja. Nimukumenyithio gĩkuũ kĩa Hannah Kabũi wa Peter nĩ wa Karĩndũndũ village Mathira Nyĩrĩ county nĩ mũtumia wa Peter Ndege Musa nĩ nyina wa mwendonĩire Mĩrĩ Kariũki mũtigaire Charles Mũcendete Patrick Gathege James Kariũki na Rose Kobo aciaranĩirwo na Simon wa Njohi na atigaire Kenyua wa Ithaka Mũturi na Mwai nĩ mũthoniwe wa Patrick Kariũki na Evans Kobo nĩ atiga tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ nĩ kũracemanio gwake mũciĩ Karĩndũndũ thaa 10 ya hwaĩ-inĩ mahoya na kũbanga mathiko mwĩrĩ ũkarutwo Jamii Hospital mochari mũthenya wa 2 mweri 25 mweri wa 10 thinacara na nuthu cia rũcinĩ thutha igongona rĩa mathiko nĩ kanitha-inĩ wa Karĩndũndũ Catholic na mathiko gwake mũciĩ Ng'arua Rofere Village Laikipia County thaa 4 cia mũthenya ũkome thayũ Hannah Kabũi wa Peter. Nimukumenyithio gĩkuũ gĩa Simon Mwangi Kĩhiũ nĩ wa Kawangware
kionekanire mweri 18 mweri wa 10 nĩ mũthuri wa mũtigaire Teresia Waithira nĩ mũriũ wa tigaire Kĩhiũ na wa Mũgo maceranĩirwo na Francis Gathuku, Virginia Wambui, David Njuguna, George Bogwa na tigaire Jerry Moya, Kamau, Gathoni, Ng'endo, Wanjiro na Waithira. Ithe wa David Kĩhiũ na Alice mũtigaire Thairo, Dr. Luso wa Mũgo na Dr. Mũngai, mũtigaire Peter Kinyanjui na Ngina, mũtigaire Moses Kamau, mũtigaire Susan Wanjiro, Judy Jerry na Isaac Kimari. Mũthoniwe wa Deborah Vuamura, Sarah Mũngai, Eliud Kioko na Martha Waithira Kimari. Mwĩro karutwo Montezuma Nairobi mũthenya wa gatano mweri 26 mweri wa 10 thaa 2 rũcinĩ. Mahoya magakorwo ACK Emmanuel riruta thaa 4:30 rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre mũgũnda-inĩ wake Kahuho Kikuyu. Kamathayo Simon Mwangi Kĩhiũ. Nĩmũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Julius Ndung'u Kinyanjui kana Frugo nĩ mũriũ wa tigaire Zakayo Kinyanjui Kamondo na Zipora Mũgũre Kinyanjui. Nĩ mũthuri wa Isabella Njoki Ndung'u, nĩ ithe wa Skora Mũgũre wa Gĩkomba, David Kinyanjui Provincial General Hospital, Fidelis Jerry wa Makwa Primary, Caroline Wajiko wa Kenyatta University Teaching and Referral Hospital, Lawrence Karunge wa MOLPP na Grace Wajiro wa Gashoka Primary. Maciranĩirwo na Wajiko Kirao, Wajiro Karingo wa Sekekagua, Njoki Ng'ang'a, mũtigaire Ngũrwa, Veronica Wangui, Joseph Gitao, Francis Kimani, Anne Wangari na Faith Muthoni. Aithio mwena wa Munyas na wa Kabera. Kũracemania gwake Kĩrega Village, Nyamang'ara Mang'u, Gatundu Kiambu. Akarutwo Kenyatta University mũthenya wa gatatũ mweri 26 mweri wa 10. Mitha nĩ St. Peter Nyamang'ara Catholic Parish thaa 5 rũcinĩ. Ahurũkio gwake Kĩrega Village, Nyamang'ara Kiambu. Thiaga thayũ Julius Ndung'u Kinyanjui kana Frugo. Jude Muriga asiranĩirwo na Lucy Johnson, Winnie, Catherine, Jane, Alice, Marata na Jennifer. Maramwe wa aingĩ kũracemanio All Saints Cathedral gatano Jumamothi na mũthenya wa gatatũ thaa 11:30 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ gũgakorwo na fundraising ya gũteithĩrĩria kũrĩha mbirũ ya thibitarĩ All Saints Cathedral mũthenya wa kerĩ mweri 25 mweri wa 10 thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Mahoya na mathiko magakorwo mũthenya wa gatano mweri 28 mweri wa 10 gwake Kamogoko Village, Kiambuthia, Murang'a County. Thiaga thayũ Engineer Charles Kaforo Muriga. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Go chai witogo chai. Kamoche durehemu avocado twade huku turahanda mite ni mugunda mwero wa top care guko matu kuria wagura mburoti turakuhe mite ngurani ya matunda kundu guku tuguturekeirie mai ma borehole tugekira matangi ma koigana namo mai tugagutambiria okay kwena electric fence na sitima ni weno naguo thogora ri tutinangitie tugatinagia ginyagia 245,000 only. Tucelere Loiro Greek Towers kana tuhurire thimu namba 0708 000 999. Top Care ni mucio waku mwehokeku wa uigithia.
itere mekinyo. Soso, yogacha maiboko. Hallelujah. Sasa kuletera dogoro kuma Joymilas Limited. Wangano, Kabagara, na leo kwenda nginyagia Joymax Mweboko. Ati Joymax Mweboko. Eni, oyo nginyagia bei yake ende mwero ni mubuko. Hallelujah, twale jeriko. Eni uguo, todo Joymilas Limited, mamwishirĩtie na mĩena yothe, mũtu wa ngano, raha premium ĩrĩa yoĩkaine ta Kabagara, na rĩu Joymax Mweboko. Ngau. One tabakeze. Ono kurugamanga. Bei ya thĩ, mũtu wa hinya. Wakegwa atia. Joymilas Limited. Quality is our middle name. Morio, mburoti norona haha thakari ni Akamau uria twathomaga nake. Baba, nawe ugika atia na ndukiri onaki? Riu wibange tene tene ndukanarigio tari onaki na nikio Westhill Shelters Limited makureheire broti ha Thika Town Muthara cia 550 peke yake na no urehe kahora kahora tucerere Ruiru Town Gituamba Plaza 3rd floor kana tuhurire thimu namba 0727 200 100 ororingi ni thimu namba 0727 200 100 Westhill Shelters Limited, mushie waku wa wĩigithio tari ucuke. Mashabiki chungu nzima wanaendelea kushinda bonuses nonono kwa Shabiki Jackpot Mbao. Kwa majina naitwa Peter Masinde, nimeshinda 1 million kwa Jackpot Mbao bonus. Nimefurahi sana kwa kushinda hii bonus. Hii pesa nitaitumia kwa kununua shamba na kulipia watoto school fees. Na wahimiza wagazi wa Busia waendelee kushiriki hii kitu, si ya uongo, ni kitu ya ukweli. Bonuses are for 10, 11 and 12 correct predictions. Join the bonus movement. Cheza Shabiki Jackpot Mbao kwa kutuma neno SJM kwa 29063 na huenda ukajishindia zaidi ya shilingi milioni 20 kila wiki. Shabiki Jackpot Mbao, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Niliacha nimu akitusumbua akipata 30% max. Nani amefunza mtoto mdogo kuibia mpaka anapata 90? Hatuko mahali ulituacha kama sikio. Tulishagundua siri. Ni tamu. Kwani unga imepika hiyo ugali imewekwa nini? Imagine imenichangamsha mwili mpaka akili. Unga wa Bingwa Premium ndio siri. Dad, tangu tuanze kupika unga wa Bingwa Premium, mimi na bro tumekuwa mabingwa kwa njia zote. Bingwa ni tamu, siri ya mabingwa. Bingwa Premium Maize Meal kutoka Graden Millers Limited, watengenezaji wa unga wa mahindi wa Wema na Bingwa ngano. Bingwa Premium Maize Meal, siri ya mabingwa wote. Ni shesheni ya Inoro TV. Tafarira ya wathire ku umuthi imwena wa Teto Nyeri. Hamarira njitagwo Jini wa Ngui wa Muria, na guku nikuo gwitu, na mugiukite guku ni undu wa mwana uria wakwa worire, na thiete 2013 nirio erega guku, no hau gugu no twakeranagiria nake